Rĩngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ o ta mũtugo tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani thimo 24 kamũhari ga 5 thimo 24 5 ĩkoiga atĩa ũũgĩ wĩ mbere ya hinya nakuo kũgĩa na ũũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Thimo 24 kamũhari ga 5 kauga ũũgĩ wĩ mbere ya hinya nakuo kũgĩa na ũũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ onakwa ngageni akwa nĩ magĩcereirwo, tũgũkorwo twĩna ageni erĩ, mũthuri ti Onesmus Ngogoyo mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kajiado North na ningĩ Elijah Kururia mũmbunge wa Gatundu North, tukĩrora ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya. Okorwo ngĩkĩmenyithia atĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makũmithĩtie ikinya rĩa thirikari ya Nairobi rĩa gũthika mĩĩrĩ 295 gũkĩrĩkana mĩĩrĩ ĩyo ndĩũĩkaine nĩ ao. Magĩtongorio nĩ Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Jeremiah Ng'aũ wa Kĩoni, atongoria ao moigĩte mĩĩrĩ ĩno ya gũkorwo nĩ ya ayuthi arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mwangi wa Maina ana riboti makĩria. Kanitha-inĩ wa Tent Revival kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo atongoria a mũng'ethanĩro magomanĩte igongona-inĩ rĩa kiumia. Makĩarĩria etĩkia, atongoria aya nĩ makũmithĩtie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩbangĩte gũthika mĩĩrĩ 295 ũkĩrĩkana ndĩrĩ yona ene kuma rĩrĩa yakinyirio mocarĩ-inĩ ya City. Atongoria aya maugĩte mbere ya mĩĩrĩ ĩyo gũthikwo no mũhaka thirikari ĩyumĩrie kũheana anja cia ũrĩa mĩĩrĩ ĩyo yatwarirwo City, magĩkuoya ya gũkorwo nĩ ya ayuthi arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ. Unajua, people are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga ama namna gani, wananchi? Hawa watu walikufa, they fell from the skies and died. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule wa ya disease. Watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakazi. Maandamano ya mwaka jana hasa kwa upande wa Githurai ilisababisha vifo vya vijana wetu wengi. Sasa imedhihirika wazi. Atongoria aya moigĩte gũtirĩ mũigana wa marĩhi ma hathara ũngĩringithanio na mĩoyo ĩrĩa yorĩire. When my friend talks about broad-based government, we've been invited to it and we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are all Kenyans. We are not averse to sitting together and to make this country better. But we refuse to join a situation, as Mheshimiwa Maathe said, watoto wetu wameuawa. Hamwe na ũguo moigĩte rũhuho rwa ũgarũrũku nĩ hĩndĩ rũreyũmba na rũkirie kũhurutana Kenya ta ũrĩa gũthiĩte mabũrũri-inĩ mangĩ hamwe namo Malawi, Ghana na Botswana. Mimi nasimama wima kusema the change that has invaded this country will happen like it has happened now in Malawi, in Botswana. Gũkĩrĩ ũguo Matiang'i anĩrĩire nĩ eharĩirie gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ bũrũri na kũria Kenya manyite mbaru mĩto yake ya gũkahũranĩra ũpresident. Mimi nawahakikishia niko tayari kuwa baraka kwa nchi yetu hii ya Kenya kwenda mbele. Na nĩguo gũtigĩrĩra rũhuho rũrũ rwa mogarũrũku nĩ rwahurutana Kenya na kũinũkia President William Ruto, ayuthi morĩtio kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Iribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Arutani a junior secondary thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mendekithĩtie metĩkĩrio kwĩrũgamĩrĩra handũ-inĩ ha gũkoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya arutani a thukuru cia mũingĩ. Tukite umuthi haha nigetha tukorwo tukinyita mukono arimu aya aitu a JS ni tuwi mathina maria marakorwo magithiira kuria cukuru-ini ciao na tukauga CBE ndingihota guthie na mbere uria yagiriire angĩkorwo maundu maria meho matikurorwo na koguo tukoria thirikari no muhaka irore maundu macio mothe nigetha gukorwo githomo gigithie na mbere uria kiagiriire. Igeranio ici ni ciratuhingisha muno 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 tondu nguthomithia ri na njike igeranio 7 kana igeranio 5 hari tamu imwe ya wiki cigana wiki 9. Tuoka mwena wa staffing twe gutire na arimu a kuigana na tondu twi haha rungu rwa primary mara gutirahota kuonekana kana tutirahota matingiona thina ucio wega kinya hindi ira tugakorwo twi wika tondu riu urathii ugakora cukuru ina arimu eri kuma o 2023 matire mongererwo na arimu aya nio marabundithia grade 7 grade 8 na grade 9. Wira ucio no ukirutike kweli? The admin has forgotten or it has refused to come and board the CBE. They are still exposing the learner to overburdens of these examinations. Yes. For instance, this is the shortest term that we have, and we are going or we are doing 4 main exam, 4 full papers, paper 1 and paper 2. You are supposed to mark this paper. You are supposed to when will you teach? When will you teach? And we are given very strict deadlines. And this is not A, B, C, D that you mark within a short time. Yes. So the teacher and the learner are being overburdened by this commercial exam. And we want us to be allowed to practice what we have been retooled for. Yes. Let us test our own. Ini ni maundu maria maragithie na mbere kwina maundu maingi maragithie na mbere state of the nation na ndakorwo ndakinyita mugeni wakwa ugeni mheshimiwa Njoroge Kururia no ndiraki expect muthuri ti Onespas Ngogoyo. Karibu sana. Asante sana. Ati ritwa riaku uririo rigwitagwo atia? Ndore njitagwo atia? No riu ni andu ni marigagwo kana njitagwo Njoroge kana njitagwo Kururia. Ndikio wacererwo ndagika kibao ngiti. Na security ũgĩtarĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ rĩrĩkũ? Pore. No riu ri ndĩrokũgeithie nĩ andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Gatundu North. Mang'u Gĩtuamba Chania Gĩthobokoni wards. Manjira ngũgeithie mũno mũno. Ndagithĩka. Na tuonaga Inoro na Inoro ndutaga wĩra mwega mũno mũno wa gũtũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Yes. We itanjĩra atĩrĩrĩ Kururia. Yes. We ũrũgamĩrĩire kũrĩa founding father arũgamĩrĩire? Kũrĩa Mzee Jomo Kenyatta arũgamĩrĩire. Gatundu South na North ciarĩ ĩmwe? Yarĩ ĩmwe. Gatundu constituency. Yarutĩtie kũ? Yarutĩte kũrĩa North ĩkinyĩte no kũ South ĩkinyĩte inyitithanio. Ũgatonyera Jomoko kana ũgatonyera Kenyatta? Ũtomere Kenyatta Road na no ũtomere ũtonyere Jomoko Thika na no ũtonyere kũrĩa gũgwĩtwo Magumu. Flyover. Ũingĩre. Okay. Nĩ ũtonyagĩra we exit 14 kana ũtonyagĩra kũrĩa Jomoko? Niĩ ndonyagĩra rĩu Jomoko. Purely no no ngere Gatundu town. Yes. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maronire tũigana mũroka mwena na mbere mũtigĩthũraine na Ngogoyo? Nĩ tũthũraine. Tũthũraine mũno na Ngogoyo. Nao nĩ gĩciaca. Ngogoyo nĩ mũrata wakwa. Tũrĩ arika. Twarĩ MCA nake. We mwarĩ MCA? Niĩ ndarĩ MCA Ruiru. Kiambu nake Kajiado. Nake arĩ chief whip wa Kajiado na nĩ chief whip wa Kiambu. Ũguo ũrata witũ nĩ wa tene. Ona twaingĩra tũrarĩ hamwe. Rĩu tũratiganĩra 2 term na 1 term. Rĩu twakĩrĩa tũkĩbwĩtĩte ũkĩarĩrĩria 1 term. Rĩu ta haha na nawe 2 term. Haha tũroka kũrũa. No twĩharĩrie. No mauma nja. Twakinya harĩa nja rĩu twĩrane atĩrĩrĩ tũrĩ atongoria. Yes. Nĩ ũndũ mwega. Kĩũria kĩa mbere ngwambĩte kwĩrwo onakorwo tũtanatonya harĩ maũndũ marĩa ngũgĩgwĩtĩire rĩ, nĩ andũ marenda kũmenya mũrũgamo wa demu ya Karimeno. Karimeno dam. Intention ya Karimeno yarĩ kĩ? Intention atĩrĩrĩ, maĩ macio wakonta Gatundu Water anga ĩbatiĩ kwenderio nĩ Karimeno. No igua nĩ njiguĩte ũhoro ũcio. Tu ndiũĩ kana kũrĩa Mama Ngina kana no gwaku ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Ndiũĩ kana demu ya Karimeno ĩ gwaku. Demu ya Karimeno ĩ gwakwa. Karimeno dam. Karimeno dam. Niĩ nĩ ithuĩ tũheaga Nairobi maĩ, tondũ maĩ marĩa mũnyuaga maumĩte Ndaka-inĩ magathambĩrio Gatundu North, Ng'ethu, Ng'ethu Water Works, na mau mangĩ maumĩte Karimino Dam magoka gũkũ. Wanjũria Karimino Dam, ndakwĩra yakirwo nĩ Uhuru Kenyatta, na agĩaka endaga maĩ moke Nairobi, matithiĩte gwitũ, magĩte gũthiĩ gwitũ tondũ mũberethi waruta maĩ ndemu-inĩ marũgamagĩra Nairobi na speed nene mũno makĩria, no nĩo ĩ maĩ maingĩ mũno mũno makĩria. Na nĩ mahĩtirie mũno tondũ menjire ndemu Gatundu North, makĩima andũ a Gatundu North maĩ. Ũguo rĩu niĩ ndĩ mũtongoria ũmũthĩ ndingĩũka gũtũra, tondũ ndemu ĩyo nĩ nene mũno. Kĩrĩa kĩngĩtũrwo nĩ mũberethi, na nĩguo tũkoretwo tũkĩaria na mainjinia, wethwo handũ ũgũtũrwo nĩgetha andũ amwe manyue maĩ. Ũrenda nĩ wainjita cigana? Ĩĩ. Ũrĩa ũrehaga maĩ destination uga Ng'etho ĩ ha? Ng'etho wa Ng'etho ti mũnene ta wa Karimino. Wa Karimino no nĩ ndũgo mũnene. Maĩ maumĩte Karimino. Kwĩ ma Karimino. Na kwĩ ma Ng'etho. Na kwĩ ma Ng'etho. Ng'etho nĩ gũthambĩrio mathambagĩrio kuo, o ma Ndaka-inĩ. Maĩ me Mũrang'a makoragwo na gĩko, maingĩra Kiambu magathera, mathera rĩu magoka Nairobi. Raia ndĩngĩheo maĩ maumĩte ndemu kana maumĩte rũĩ direct. Ĩ marĩa no marĩa ma ĩ, marĩa ma Karimino mathambagĩrio kũ? Hau mbere rĩu Karimino ĩ ndemu. Karimino, Karimino. Na nĩ ĩrĩ treatment plant o hamwe. Yes, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndemu ya gwitũ Karimino nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ othe magĩũka kuona ndemu, tondũ ndemu ĩroragwo maĩ digitally na computer noyo, na ĩ maĩ lita billions nyingĩ mũno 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 makĩria, na ĩ maĩ maingĩ mũno, na nĩmo marahithe gũkũ guothe Nairobi. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo no nĩ ngoretwo ngĩra thirikari menje ndemu ingĩ, onokorwo ti nene mũno, cia andũ a Gatundu North, nĩguo matikaheanio maĩ na kwao gũtirĩ. Actually Gatundu North nĩkuo kumaga maĩ maingĩ, maĩ ma kũnyua maingĩ, gũkauma igwa cia kũrĩa, gũkauma mananathi gwitũ, gũkauma marigũ, gũkauma avocado, gũkauma macani, gũkauma kahũa, gũkauma ngwacĩ, gũkauma ndũma, gũkauma makandamia, ciothe ciumaga Gatundu North na ingĩ itanagweta. Gwitũ nokuo kumaga indo nyingĩ piũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ kumaga iria rĩa ng'ombe na rĩa mbũri, na nĩ kumaga matumbĩ. O hau ha maĩ rĩ? Yes. Gatundu Water nayo yũkagĩra kũ? Gatundu Water yũkagĩra rĩrĩ, maĩ mothe no nginya marorwo nĩ kambuni ya maĩ. Ũguo Gatundu Water ĩrũgamĩrĩire Gatundu South na Gatundu North, nĩ kambuni ya maĩ nĩ ũndũ wa kũrora maĩ. O ta Runji Wasco. Ta Runji Wasco. Rĩu ĩyo nĩyo Runji Wasco ya Gatundu. Gatundu Water, water. Na ĩheagwo maĩ nĩ Karimino? Kana ĩna ndemu yayo? Kwĩ tũndemu tũingĩ. Ta rĩu kwĩ ndemu, kwĩ Karimino 1, Karimino 2, kwĩ andũ menjete tũndemu twao hau hakuhĩ na kwao. Na harĩ thĩrĩrĩka? Icio ciothe ciho. Rĩu ciothe maĩ mothe kiugo maĩ macokanĩrĩirio handũ rĩ, nĩ ya Gatundu Water. Yes. No ithuĩ rĩu tũrenda Gatundu North, tondũ nĩ tũracenjia rĩtwa, tũthondeke Chania Water. Rĩu mũrenda kũmĩta atĩa Ithuĩ Gatundu? tũretwo Chania constituency. Wenda kũmĩcenjia? Ĩĩ, tũracenjia rĩtwa. Nĩ mũrekire public participation? Nĩ twĩkĩte na tũkarĩkia, na rĩu twĩ process-inĩ ya IBC, nĩguo tũcenjie. Twĩikarie, tweherie rĩtwa Gatundu, Gatundu constituency ĩtigwo ĩ wiki, nĩguo tũhote gũtungatĩra andũ aitũ. Rĩu kĩũria kĩu ũrahĩngĩcĩka kũũria nĩ kũ na nĩ kũrĩ. Rĩu ndũkorio ũguo, nĩ marĩtwa marĩanaga, tondũ wamenya ũkũingĩra Thika kana ũkũingĩra exit 14 harĩa Kenyatta Road, no nĩ ũndũ cierĩ ciĩtagwo Gatundu North na South. Rĩu kĩndũ kĩega nĩ Mũcenjia o North, no South gũtindwo ĩgatũndũ South South. nĩ gũcenjio ĩherio rĩtwa South, ĩtigwo ĩ Gatundu constituency. Yes. O ciamũranio. Ciamũranio. So Chania constituency? Ĩĩ, nĩ ĩikarie wika. Na Gatundu na Gatundu constituency. Constituency. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu Chania River ĩ gwitũ. Ithuĩ Chania River ĩ gwitũ, Karimino River ĩ gwitũ, rĩu ithuĩ twĩ sawa. Tũikaria, andũ meikaria kivyao. Rĩu ningĩ kwĩ maũndũ mathiĩte na mbere, Gatundu South nĩ ĩkũrĩte mũno mũno, mũno mũno maũndũ ma mabarabara. Nĩo makoretwo na president mĩaka 10, Gatundu South, na nĩ makoretwo nginya na Mzee Jomo Kenyatta. Ũguo nĩ indo nyingĩ mũno makoragwo nacio ithuĩ tũtarĩ. Ithuĩ twahetwo o rĩtwa tu na DC. No obici cia mũingĩ gũtirĩ, na nĩcio rĩu niĩ nĩ niĩ ndehete. Nĩ ndehete Wandĩte ciothe. Mwena wa wabici Gatũndũ rĩu Chania ũragwĩta. Rĩu Chania rĩ, nĩ ndehete Kamwangi Law Courts, igoti ritũ na rĩraruta wĩra, nĩ ndĩrarehire, ndĩrarehe Huduma Center, birth certificate, NTSA, KRA, ciothe ciothe, ciĩ Gatũndũ North Kamwangi. Indo ta obici ya mĩgũnda twĩna itũ. No tene twarĩa Gatũndũ South. Ũguo rĩu nĩ njeheretie Gatũndũ North he Gatũndũ South. Koguo rĩu nĩ autonomous. Completely, gũtigarĩte o thibitarĩ peke yake, yes. Kenjũrĩria andũ a Kenyatta Road, maĩ macio rĩ, marĩ moke maumĩre exit 14? Aca, ma Nairobi. Nĩkĩ kĩratũma wende kuga ũguo? Nĩ ba Nairobi, no Juja nĩ mũnyuĩte mamwe. Hena treatment ĩkoragwo harĩa Juja, harĩa Juja town ũtonyeire na hau bara ĩrĩa ĩthiĩte Gatũndũ, he handũ hathondekagwo treatment ya hau. Nĩ kũrĩ mamwe mokaga hau manini. No mwagĩrĩirwo Marĩa ma gũkorwo Mũgũtha kana ma Aha. Mau nĩ ma Ruiru, mau nĩ ma Ruiru. Ma nĩ ma Runjuasco. Mau nĩ ma Runjuasco, no he mamwe ma Karĩmĩnũ marũgamĩire Juja town, ũtonye na hau thĩinĩ handũ hetagwo mũrĩma-inĩ na hau. Macio mabatiĩ Maumĩte kũnyuĩrwo nĩ andũ Karĩmĩnũ. Na presidential escort. Yes, na Juja town. Ĩĩ, ĩti hega nĩwĩ Juja no mũkorwo mũtarĩ na maendeleo maingĩ mũno, tondũ hihi nĩ inyuĩ mwena wa siasa mũkoragwo thĩ kidogo, ũgagĩkora rĩngĩ mwĩ mũng'ethanĩro. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrang'ethanĩra rĩ, indo ikagaywo mũtarĩ kuo, ciagaywo mũtarĩ kuo rĩ, Gatũndũ North igakorwo ĩ mbere wa Juja, tondũ tarĩu thaa ici ũmũthĩ mũikari wa Juja no okire tua Gatũndũ North. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Juja matiũĩ igoti ũrĩa rĩhana. Constituency. Juja constituency ndĩrĩ igoti, no ni ithuĩ Gatũndũ nĩ tũrĩ North ritũ, na rĩtiũkagwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũndũ wa Thĩka ndangĩũka Gatũndũ North, na mũndũ wa Gatũndũ South ndangĩũka North, na mũndũ wa Ruiru. Magumu ndangĩũka. Ona Ithuĩ wa twĩ igoti ritũ na jaji witũ, nĩwanyita? Juja matirĩ, no mathire Thĩka. No nĩ magistrates. Nĩ magistrate. Ti high court. High court ndingĩgĩkorwo kuo tondũ nĩ kũnini. High court ĩkoragwo handũ hena magoti No ũcio maingĩ. Ũcio no kuohe. Oh. Magistrate ũcio. Akĩrĩ law court. Akĩrĩ law court ya biũ, ya biũ biũ. Cira ũrĩa ũtatuagĩrwo gwitũ no ũmwe tu, wa mada. So kĩndũ ta Huduma Center, Huduma Center rĩ, mũndũ wa kwanyu Juja rĩ, andũ arĩa marĩ a Juja rĩ, kana ona kwanyu mũciĩ Mathĩra rĩ, matiũĩ Huduma Center nĩ kĩĩ, ona Rũirũ matirĩ. Nĩkĩ kĩratũma kũhutania na Gatũndũ? Ĩhĩ, nĩ wega kuga rĩu mũndũ rĩu no mokire Gatũndũ North mone ũrĩa Huduma Center ĩhana. Mũndũ wa Juja, ona tondũ maiguaga na mĩgũnda, andũ arĩa mainvestĩte kũu matirĩ obici ya mĩgũnda, no mokire Gatũndũ North mone ũrĩa ĩhana ĩrĩa ndĩrarehire. No Ruiru nĩ kũrĩ wabici ya registrar. Ruiru nĩ kũrĩ. Ruiru ndinamĩhutia, rĩu nĩkuo ndakĩrĩ ũguo, handũ thiĩte hakoragwo he igũrũ. Nĩũĩ obici ya mĩgũnda ya Ruiru rĩ, ĩ kũrĩa ndarĩ biacara ward, na nĩkuo gwĩ thoko ĩrĩa ndakire ya ngoroba igĩrĩ. No Juja gũtirĩ thoko ya ngoroba igĩrĩ, no mokire Gatũndũ North mone ĩrĩa ĩrakwo Kamwangi ĩhana mall. So ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Gatũndũ North na South nĩ tofauti, no tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe, no nĩ ũndũ wa maendeleo rĩ, tukoga tũtigithanio nĩgetha andũ makorwo na maendeleo mao, yes. Teke tũke rĩrĩ, ndakũria we, Mama Ngina University ĩ gwaku? Ĩ? Ĩ South. Ĩ South. Nĩguo ngũtirihe rĩ, na no ndagĩtwara na mũthuri wĩtagwo Ngogo, nĩguo mũkĩũmbũra, tondũ akiuga atĩ wakorwo kwĩna mwena na angĩ mahĩtũkana, nĩguo mũndũ agakĩrũgamĩrĩra mwena wake. Andũ marĩhirwo mĩgũnda? Kũ Karimino Dam? Ah. Ĩĩ, amwe nĩ marĩhirwo gwĩ Karimino Dam harĩa maĩ marĩ, acio nĩ marĩhirwo na magĩthiĩ. No rĩu maĩ maingĩ harĩ nĩ mambirie kuoya ngurumo cia andũ na mĩgũnda ya andũ kuma na kĩanda. Gwitũ nĩ gũkoragwo gwĩ kũinamu ũguo, rĩu maĩ tondũ maĩ mahingĩrĩirio, njũĩ nyingĩ ikahingĩrĩrio handũ hamwe ũguo, ndemu yaihũra rĩ, rũĩ maĩ macokaga na thutha. Macoka gwaku mũgũnda rĩ, mekwambia kwambata na mũgũnda. Ũguo ũkora ndũrĩ ngurumo, kĩĩa ta kĩnuthu ũguo nĩ gĩatinio kĩa mũgũnda waku nĩ maĩ. Ũguo rĩu acio nĩo maugaga marĩhwo mĩgũnda ĩyo ĩgũrwo, tondũ nĩ metigĩraga maĩ mau, tondũ wokĩra wonagwo maĩ no kwambata marambata. Acio nĩ maugaga marĩhwo na nĩo matarĩhĩtwo. Yes. Teke tũke rĩrĩ, kũroria. Ndakũrora rĩ, ndaiguire mwaria ũhoro wa region na ngĩkũhũrĩra ngĩkũria kũrũria nĩ atĩa ũroiga. Ĩtĩkũ? Yes. Na ndũkarie tũkwenda gũthirĩkia andũ arĩa angĩ, tondũ ndonire tũgũthirĩkia andũ arĩa angĩ. Ĩĩ. Na gĩtũmi tondũ wa maũndũ marĩa ndĩraigua ta Western Bypass, ngaigua ĩno ya Kiambu, ngaigua ũhoro wa Thika yahota gũtuĩka a city. Conversation ĩno yaku rĩ, naguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, waria ũkĩririkanaga andũ arĩa angĩ. Thank you. Nĩ ndĩ mwaragia ũhoro wa region, nĩ ndũ ĩno mwaragia ũhoro wayo. Ũhoro ũcio nĩ ndambirie wa Kiambu ĩtuĩke region na gĩtũmi gĩkĩ: ndekĩire Ruto, President Ruto, mathabu, ngĩyũria atĩrĩrĩ, mena Uhuru hĩndĩ ĩrĩa aikarĩte State House rĩ, eyũrie nĩkĩ ũtũmĩte Mount Kenya region rĩ, egũkwandĩkĩra list ya indo nyingĩ mũno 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 na project nyingĩ iria ĩkĩte. Ta rĩu ũngĩmũria thaa ici nĩkĩ ũreka Mount Kenya rĩ, ekuga niĩ nĩ ndĩraka bara ĩrĩa ya Marua, ĩrĩa ya gũthiĩ Nyĩrĩ, kuma harĩa yakinyĩte ĩthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ. So ũngĩmũria wega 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 biũ, ũrie mũikari wa Kiambu bara ya Marua kana nĩ arĩa mĩgera rĩ, nĩ andũ anini mamĩgerete, ona matiũĩ Marua ĩha. No kũnjũria ta interchange ĩrĩa ĩrakwo? Ĩĩ. Matiũĩ? Nĩ ona niĩ mwenyewe ndimĩonete. Kũrĩ mũndũ wa Tondũ Kiambu ũtarĩ wathiĩ Nyĩrĩ? Aingĩ mũno, aingĩ mũno Eh, mũno. Mũndũ mũgima? Aingĩ biũ biũ, aingĩ mĩo, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ti ũthoni wathiĩ na kũu rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩgĩragwo na kũu. Mũndũ wa Kiambu gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga aringe rũĩ rwa Cania okorwo ti gũcera, kana hihi wagĩtwara mũndũ mathiko, kana hihi umĩte na kũu ũkahika Kiambu. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩgĩragwo na kũu, tondũ na kĩndũ kĩrĩa ndanaigua tũngĩthiĩ kuona na kũu rĩ, nĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkoragwo Meru, na onakĩo nĩ kũrĩhwo kĩrĩhagwo na nĩ kĩhehu mũno, gĩtiambatĩkaga. Ũguo rĩu mũndũ wa Kiambu nĩonaga angĩenda kwambata kĩrĩma rĩ, athiĩ gĩkĩ kĩa Longonot, na nĩ kũrĩ kĩrĩma Mbogo kĩ haha. Ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mũndũ aume na Kiambu athiĩ Murang'a, athiĩ Laikipia. Kwĩ andũ matũĩ Laikipia ĩkũ, aingĩ biũ biũ. Ta rĩu niĩ Nyĩrĩ ndĩna mĩaka mĩingĩ itarĩ ndaingĩra kwa mũndũ mũciĩ. No nĩ ũthiaga mĩkawa? Mĩkawa rĩu rĩu mĩkawa mĩcemanio nĩ ngũthiĩ, no rĩu atĩ gwĩ kwa mũndũ ngũthiĩte Nyĩrĩ ndaingĩra ndanyua cai, ngwĩciria ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno na njĩrĩga mathiko. Nĩ kwaga arata? Ehe. Kana Arata kwaga meho. bata? Rĩu arata acio nĩo matũmaga tũthiĩ, wanyita. No nake mũndũ wa Laikipia rĩ, ũngĩmũria Gatũndũ wĩ ndoĩ Karimeno Dam, tondũ onawe ndakwĩra Karimeno Dam, ndagũtarĩria gũkũ ndĩroĩ gwĩ kĩndemu kĩnene na nĩkĩo kĩnene Kenya. Njũĩ Gĩ kĩho Gatũndũ kĩratũnyua North. maĩ. Ĩni nĩkĩo kĩu na kĩrahe Nairobi yothe. Ngenda kuga atĩa? Mathĩna marĩa me Kiambu timo me Mount Kenya region ĩyo ĩngĩ. Na njĩra ĩno ũngĩambia gĩsiasa, politically, ithuĩ tũrarĩ na president mĩaka 10 witũ Uhuru Kenyatta kuma Gatũndũ South, Kiambu County. No mũndũ wa Nyĩrĩ erĩga gĩtĩ gĩa president hĩndĩ ya Kibaki. Mũndũ wa Murang'a ndarĩ akorwo na gĩtĩ gĩa president. Mũndũ wa Laikipia matirĩ makorwo na president kana deputy. So ithuĩ andũ a Kiambu rĩ, tondũ nĩ ndaiguire ta rĩu kwĩna presidential candidate, Rigathĩ wa Gachagua already. Rĩu ithuĩ andũ a Kiambu rĩ, tũtirĩ na wĩra wa gĩtĩ gĩa president 2027, tondũ witũ ona ndahurũkĩte, ndaninĩte mĩaka 3 kuma ima gĩtĩ-inĩ. Ũguo ithuĩ priority itũ ti gĩtĩ gĩa president, tondũ witũ ona ndahurũkĩte, nĩ hĩndĩ araumire gĩtĩ-inĩ. Koguo mũtirĩ na ũhoro? Ũguo ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wa Koguo mũtau wa Nyĩrĩ angĩrũgama mũtingĩmũ support? Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na gĩtĩ gĩa president. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na maendeleo. No Nĩ ũraingĩra. kĩrĩa gĩatũma ngũcokie, tondũ no ndĩrakĩona nĩ ta nguoya ithenya rĩa ngogoyo rĩ, Ĩĩ. tondũ no ndĩragĩtanya mũhuri ũcio rĩ. Yes. No nĩ no mũkorwo mũrĩ andũ oru mũno, mũteithio mĩaka 15 ya Jomo wa Kenyatta na mĩaka 10 ya Uhuru wa Kenyatta gũikĩrio kura nĩ Mount Kenya, mũcoke muge mũtirĩ na ũhoro either kana mũndũ candidate no ume Murang'a, kana no akiume Laikipia, kana no akiume Nyĩrĩ? Tũrauga atĩrĩrĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, Kiambu gũtihana kũrĩa kũngĩ. Kĩu wambe ũnyite twagĩte kũhanana nĩ rĩrĩ, Ta rĩu andũ aingĩ marutaga wĩra gũkũ Nairobi taũni thaa ici rĩ, maumire haha Kiambu ũmũthĩ na nĩkuo mekũinũka hwainĩ, aingĩ biũ biũ. Andũ aingĩ mena biacara nginya gũkũ city ĩno rĩ, maumĩte o haha Kiambu, tondũ nĩ hinya mũndũ aume Laikipia oke wĩra gũkũ, no Laikipia nĩ Mount Kenya. Nĩ hinya ũkore mũndũ umire Nyandarua oke wĩra gũkũ acoke ainũke, no kũu no Mount Kenya. Nĩ hinya ũkore mũndũ wa Tharaka Nithi na Meru okire wĩra Nairobi acoke ainũke, no no kũu no Mount Kenya. Rĩu rĩ, hĩndĩ ya president agayania bara iria cigũka gwakwo Mount Kenya rĩ, list-inĩ yake ĩkorwo na kilomita 1000 rĩ, egũcigayania kaunti 10. Kaunti 10 yumĩte na kũrĩa gũgwĩtwo Moro, Naikuru nĩ Mount Kenya, no Meru na Tharaka Nithi no Mount Kenya. Ũguo bara cia kũu guothe rĩ, nĩcio iragayanwo. Na tondũ tũragayanio tũrĩ othe kaunti 10 rĩ, kura citũ rĩ nĩ nyingĩ biũ, tondũ nĩ ũigua nĩ tũgũthaa mirioni 5 kura cia kura. Ĩni. Kũ Mount Kenya? Mount Kenya nĩ gũthaa mirioni 5. Oh. Ĩ yothe. Kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Kũrĩa Mount- marauga nginya nĩ 10, ndiũĩ mararuta mathabu macio kũ. Nĩ 10, nĩ gũkinya 10. Kana population? No gũkinya nĩ gũkinya ona 8 arĩa registered, no arĩa maikagia ti arĩa registered. Nĩ kĩndũ andũ wauga ta five Maikagia million. ta nuthu ya arĩa registered. Haya, warora nĩ a mekura nyingĩ rĩ, nĩ Kiambu tondũ kwĩna 1.2 na Naikuru tondũ kwĩna 1 million. Tũkaunti tũtũ tũngĩ tuothe rĩ, karĩa kanene no Meru gakorwo na 700 na Murang'a 600, gakarũmĩrĩrwo nĩ Nyĩrĩ 480. Ũguo we wĩ Nderitu wĩra Ũratwĩta tũkaunti? Nĩ tũnini tondũ rĩu twanyitithanio nĩguo tũrĩ kinya Kiambu. Ũngĩnyitithania Murang'a kaunti ĩ yothe kuma kona nginya kona, wongerere Laikipia ĩna kura 200,000. Laikipia. Na nĩ ĩkĩrĩtie. Ĩ kura ngiri magana merĩ ma ite. Ĩ Nyandarua. Nyandarua ĩ kura ngiri magana matatũ ma sixty. Gaka kangĩ getagwo Kirinyaga gĩ kura 300,000. Ũguo ũkũnganĩria kaunti 4. Ũngĩonganĩria Embu, Kirinyaga, Nyĩrĩ, Laikipia, Nyandarua, ũkuongerera Murang'a rĩu nĩgetha ũkinye Kiambu. So ithuĩ rĩ, tũkuone Ruto kura 600,000 iria tũramũneire 2022. Nake mũndũ wa Nyĩrĩ kana wa Laikipia mamũne kura ngiri eight. Makĩheo minister ũmwe Mutahi Kagwe, na ithuĩ tũraneo Kabogo. Minister ũmwe, minister ũmwe. Kwanja Ruto akĩingĩra nĩ ahĩtirie mũno mũno. Ambire kũhe Murang'a minister aya Alice Wahome maĩ, Professor Ndung'u finance, mena kura 600,000 na maikĩtie 300. Na ithuĩ twĩna 600 tũkĩheo Moses Kuria peke yake. Angĩkorwo kura nĩcio ithondekaga thirikari rĩ, citũ ciĩha twĩ ta Kiambu. Hĩndĩ ya BBI Uhuru augire kĩũndũ kĩmwe, Kiambu yongererwo MP 6 nĩ ũrĩa ĩ nene na ũrĩa ĩna andũ aingĩ. Ta ũguo na igana? Rĩu twĩ 12. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ 18 gũkũ Kiambu. Na tondũ BBI nĩ mwaregire rĩ, andũ nĩ maregire rĩ, tũtiaheirwo rĩ. Kĩng'ara ena aikia kura ngiri igana rĩa eighty. Kũu nĩ kuonania ena population ya andũ 800,000 constituency ĩmwe. Ũguo rĩ, Nĩ kuga Kĩng'ara Basarĩ nĩ iria ĩiganaine na kaunti ya Kĩrĩnyaga? Kĩng'ara nĩ mũnene gũkĩra gavana wa Lamu na wa Taita Taveta manyitithanĩtio me hamwe. Kĩng'ara ĩ wiki na ongerere Kilifi, ciothe ci hamwe. Rĩu ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Thika taguo ĩrorete nĩyo namba 2. Thika nĩ namba 2, Gũkũ ũcoke Alice. ningĩ Juja. Ĩĩ nĩ ũcoke Juja. Ũguo rĩu niĩ rĩ, ndĩ mũmbunge wa Gatũndũ North rĩ, gwakwa kwĩ kura ngiri 70. Nakuo Lamu rĩ, gwĩ kura ngiri 70. Ũguo niĩ na gavana wa Lamu tũiganaine andũ ũguo. County? Yes, county. Niĩ njerũ gũkorwo na ma MP thĩ wakwa. Meciria ma Niĩ nĩ MCA rĩ, wa biacara rĩ. Howard. Ĩĩ rĩ, ndarĩ na kura, ndathurĩtwo na kura ngiri 38. Ruiru Biacara town. ward. Ĩĩ nĩ Ruiru town. Ndatuĩka MP wa Gatũndũ North rĩ, ndathurwo na kura ngiri ikũmi na ithano. Kando ake Kiambu Simply, makauga. simply biacara ward na Kameno ward ĩ thĩinĩ wa Thika na Mwiki ward haha Githurai nĩ nene gũkĩra Gatũndũ North constituency. Rĩu nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ ta mau na mathabu rĩ, kwĩ andũ mahenagio. O ũguo tũrĩ aingĩ Kiambu nĩguo tũrutaga igoti rĩingĩ, nĩguo tũrĩaga mĩgate mĩingĩ, nĩguo tũnyuaga maguta maingĩ ma ngari, nĩguo tũimportaga indo nyingĩ na wĩingĩ witũ. No igoti rĩrĩa tũrutaga rĩ, korwo rĩtithiaga Central Bank gwĩ thirikari, nĩ ithuĩ tũikaraga narĩo. Tũngĩthondekagĩra indo citũ twĩ wika tũtekwenda thirikari. No ũgakora mbia icio nĩcio itũmagwo Marsabit, igatũmwo kũrĩa Tana River, ingĩ igathiĩ kũrĩa Mombatha, na andũ acio matirehaga igoti. Na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra Nderitu, bũrũri ũyũ wĩna thĩna. Andũ aya othe ũiguaga makĩnegena Kenya, makiugaga thirikari ti njega na bũrũri ti mwega, andũ acio matirehaga igoti. Na ũguo ũguo? Ĩĩ, no ngũkiugĩra haha, mũndũ wothe wendagia thamaki Gĩthumo, Lake Victoria, ta thiĩ ũrore kana nĩ hakoragwo na KRA hau, ndarĩhaga tax, ategaga akendia. Mũndũ wothe wa haha Marsabit, Isiolo, Wajir, Turkana, mathiaga na turere ĩkaihũra mbũri na ĩkaihũra ng'ombe, ikarehwo haha Kĩamaiko. Mathĩnja KRA ndĩkoragwo hau, na wendia mirioni nyingĩ biũ. Mũikari wakwa wa Gatũndũ North atua tũcani twake na kahũa, KTDA ĩtanatũma bonus yambaga kũrenga igoti. Rĩu ngenda kuga atĩa? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrehaga igoti rĩrĩa inene, nĩ kũĩkaine. Tondũ naigua nginya Nairobi, andũ aitũ no marutaga igoti gũkũ, tũgacoka tũkaruta twĩ kũrĩa Kiambu. Ũguo ithuĩ rĩ, kĩrĩa tũrenda nĩ rĩrĩ, tũgĩtwo region, nĩ mbia tũneo citũ. So region nĩ kĩ? Region nĩ political name, nĩ collection name. Ũraria rĩu Kiambu County? Kiambu region, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Kiambu County. Politically rĩu tũraria gĩsiasa. Siasa nĩ atĩ Kiambu rĩu nĩ region. No maratathi nĩ ĩtagwo county. Is Kiambu County. Ona Mount Kenya gũtirĩ thĩinĩ wa maratathi. Ona thĩinĩ wa No ndauga atĩ wega rĩ, ta rĩu Nairobi ĩtagwo atĩa? Nairobi County. Nairobi ĩtagwo Nairobi City County. Nairobi nĩ region ĩ wiki. Maũndũ ma Nairobi ona mĩcemanio rĩ, president etanaga mũcemanio wa Nairobi tu. Tondũ kwĩ MP 17. Wanyita? Rĩu tũrenda rĩrĩ, o ũguo etaga Nairobi ĩ wiki rĩ, na akamĩbangĩra maũndũ mao me wiki rĩ, na maendeleo mao me wika rĩ, Kiambu nĩ tũkinyĩte gwĩtwo twĩ wiki. Tondũ nĩ Mũrĩ mũretwo tũkinyĩte- mũrĩ inyuiki? Yes. Mĩcemanio ithuĩ Wenda kuga rĩu tũngĩ- president nĩ aiguĩte ũguo ũraria rĩu haha? Ona kwĩna clip. Kwĩna clip ĩrĩa tũrarĩ kuo. Ithuĩ tũretĩtwo twĩ wiki. Na Mwarĩ na tũrambĩra delegate ithuĩ aigana? twarĩ na delegate 3,000 a Kiambu. Na hĩndĩ ĩyo me 3,000 rĩ, wondi tũratwarĩte andũ magana mana mana mana. Wondi ĩmwe. Tũraiguithania atĩrĩrĩ, ũtige gũtwĩra maũndũ ma Mount Kenya. Mũrera president ũguo? Ĩni. Ĩni. Ona rĩu ndiakĩmwĩra President William Ruto, ithuĩ ndũgatwĩre maũndũ ma Mount Kenya. Ndũgatware bara iria ũtwarĩte Mount Kenya. Twĩre bara iria Tondũ ũrehete. karĩ irĩkũ mũretia? Tondũ rĩrĩ, for example, gĩtigana na gũthiĩ Nyĩrĩ. Ndauga atĩrĩrĩ. Kwĩna mwĩtĩtie ta andũ a Kiambu. Reke ngũhe mũhano, tondũ nĩ ũndũ wa open. Ũngĩũrio nĩ project ĩrĩkũ nene president ekĩte Kiambu County, tiga bara cia Mau Mau, tiga thoko ici irakwo, nĩ project ĩrĩkũ major nene ta iria cia Kibaki? Tondũ ũrĩa Ĩtagwo Kibaki augaga kwĩna Western Bypass. Ĩyo ti ya Ruto. Ndauga Ruto. Ruto ena mĩaka Ndĩrakwo ĩtatũ. thaa ici. Ruto ena mĩaka ĩtatũ. Ndauga kĩndũ ambie auge njĩtagwo William Ruto, niĩ Kiambu ndatiga gĩkĩ. Ta rĩu andũ a Nyĩrĩ rĩ, megũtũra marikanaga Uhuru tondũ amarutĩire bara Thĩka akĩmakinyĩria marũa. Nake Mwai Kibaki amĩrutĩte Nairobi akĩmĩkinyia Thĩka. Keno. Ĩĩ. Rĩu ĩyo ndĩraigua kĩndũ kĩa constituency ĩmwe, ndĩraigua kĩndũ kĩrateithia region ĩyo yothe ĩhingũke. Rĩu nake Ruto tũramwĩra ĩhĩ, nawe no nginya wĩke kĩndũ gĩaku Kiambu. Tũraiguithania ũrute bara banga-inĩ. Ũmĩgerie Kiambu Road ĩ nduo, yumĩrĩre Ndumberi. Hau tũraiguithania. Nĩgetha Kwĩna mbia. nĩguo ndagatũinĩre ĩrĩa ĩngĩ. Kwĩna mbeca. Mbia ite, mbia. Ndũgĩkoragwo bunge. Kwĩna mbia? Mbia ciĩkuo. Budget ya Kenya nĩ 4.2 trillion. Nĩguo nĩ njĩkĩre rĩu wamĩgweta rĩ, tondũ kũrerwo atĩ maita maingĩ nĩ mũreranĩra maũndũ gũtarĩ mbia. Ĩyo nĩ Rĩu mwendirwo nĩ gwetwo kana ciĩho? Ĩyo nĩ tendereko. Ĩyo Kiambu Road ĩrakwo Ruto ataumĩte gĩtĩ-inĩ ta mwana. Kiambu Road ĩno. Na nĩ ithuĩ gũtindĩka tũkamwĩra atĩrĩ, ta twĩre maũndũ ma Kiambu. Tondũ rĩu we rĩ, president nĩ mũnene mũno nena mbunge 291. Okay? Ũngĩmwĩra akwĩre maendeleo rĩ, egũkwĩra ũhoro wa ambunge 70 a Mount Kenya. Rĩu ũngĩtwĩta mũcemanio wa ambunge 70 rĩ, atĩ nĩ mũcemanio wa Mount Kenya rĩ, nayo mũmbunge aretia bara kilomita 10 10 10 rĩ, simply tũretia kilomita 700, na kilomita 10 nĩ gabara kanini mũno, by the way. Rĩu teno rĩ, Ũguo simply rĩ, rĩu tũthereria gũtirĩ na rĩu teno fairness. rĩ, no ngĩrathiĩ Gatundu South Ĩrĩkũ? kana Gatundu North? Kiambu Road. Kana mũrauga atĩ mũretia tu mũigue nĩ cia Kiambu? Kiambu kũrĩa mbia ciumĩte, tũcoke tũneo stadium ĩngĩ kũ? O Kiambu kwanja ĩrakwo Thĩka, nanyita. Na ningĩ mũgetia atĩ city? Na city rĩu nĩyo nĩ wa matangi wĩtagia na nĩ yagĩrĩirwo kũheanwo nayo, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo Eldoret no ĩheanwo rĩ, ona gũkũ nĩ ĩheanwo, nĩguo tũkorwo nginya na airport itũ thĩinĩ wa Kiambu. Toguo ũguo nĩ ũndũ wa kĩ tũtingĩkorwo nĩ ithuĩ tũthũkũmaga tũkarĩha igoti, tũthiĩ gũtongia andũ arĩa angĩ na andũ aitũ matigwo magĩthĩnĩka gũkũ. Okorwo mbia nĩ iragaywo, igaywo na kura. O ũguo kura cikagio nyingĩ rĩ, ona mbia tũneo nyingĩ o ũguo, no ti tũrute igoti Uhuru atware bypass ĩrĩa atwarĩte Mombatha na matirutaga igoti, nginya feri makĩraga feri free. Feri ĩyo ĩkĩragwo maguta, feri ĩyo ĩgĩrĩtwo nĩ andũ na matindaga marĩte raini gwĩ feri anga 6 rĩu. Ũkĩra feri nĩ free, ndũrarĩha kĩndũ. No mũndũ wa Isiri, mũndũ wa haha Kiambu Thĩndĩgua gũka taũni nĩ 100. Okay, ũguo kwĩ Kenya maikaraga maica ma free. Mũndũ wa Nyandarua haha rĩ, mũndũ wa Nyandarua angĩrwo arĩhaga igoti kĩrĩ, weta njĩra arĩhaga kĩ? Iria. Waru, waru iria. Waru itirĩhagio igoti. Waru irĩhagio igoti kũ? Na nginya bataraitha nĩ Igoti korwo na mĩgĩko na bara. nginya Ya bataraitha kanjũ. Bataraitha matihetwo free. Ĩno Igoti ĩragwo korwo ya mĩgĩko kanjũ ya kanjũ. Ĩyo rĩu nĩ kanjũ. Ĩyo, kanjũ matirĩhagia waru, marĩhagia ngari. Wenda kuga Nyandarua mena matharũ na iria na na mboga. karati na kĩ? Na nĩ free. Nyandarua kũrĩa ũrabatara o kũrĩma ũgatwara ciana thukuru, gũtirĩ KRA, ngwĩciria matirĩ pini, maticokagia igoti kaunti ng'ima. No ũngĩkorwo ũkĩrĩ Na mwandĩke to acio. No ũngĩkorwo ũrĩ mwandĩke ndũgũkĩrĩha. Ũngĩandĩkwo andĩkwo Nyandarua kũ? To ũkĩandĩkĩrwo nĩ kaunti. Gũkĩ nĩ arutani. To ũkĩandĩkĩrwo nĩ kaunti. Ya arutani. Arutani karĩ 100. Tuoyaga population na andũ arĩa marĩha igoti. Ũngĩoya mũndũ ta Eldoret kwa mbembe, wĩrwo nĩ marĩhaga igoti, ndarĩ kuo ona ndingĩaga interest kũu kwa mbembe. Mũndũ ena ĩka 100 cihũrĩte mbembe, ciauma hau. Bataraitha nĩ ĩno ya free, subsidized nĩ thirikari, no kũhanda tu akendia. No tũcani twa Kĩricũ, tũcani twa Nyĩrĩ, tũcani twa Mũrang'a, KTDA ĩtinagia ĩtanakũrĩha iria. Koguo nĩ wetĩkĩra Nyĩrĩ nĩ ĩrengagwo igoti? Igoti nĩ marĩhaga, ndirarega, no ti ta rĩa Nairobi. Ti ta rĩa Kiambu. Kiambu no ĩgũre Mũrang'a na ĩgũre Nyĩrĩ na ĩgũre kũ kũngĩ guothe na ĩgũre indo cianyu ciothe, nginya ng'ombe cianyu ciothe ciothe no cigũrwo Ndũrona ta Kiambu. Ndũrona ta andũ aya angĩ ĩ mangĩnyitana mamwamũke? Makĩagĩrĩirwo gwĩka ũguo tuo tu twagĩkĩte ũguo tuo tu mwarũgamirie Mwai Kibaki Nyĩrĩ makĩnyitana na ithuĩ tũkĩrũgamia Uhuru, na ona 2007 nĩ mũndũ witũ augire atĩrĩ, tondũ ndirĩ mũkũrũ rĩ, twambe tũhe Mwai. Hĩndĩ ĩyo Kibaki arũgamĩte, twarũgamĩtie witũ. 2013 ũrenda kuga andũ ta Nyĩrĩ na Mũrang'a matiaheire Uhuru kura? Ako nĩ 2013. No, mũndũ wa Kiambu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo kura, no mũndũ wa Kiambu ndagĩrĩirwo kũheana kũ kũngĩ. Nĩ atĩa ũroiga? 1969 rĩ, ũtongoria witũ wa Kiambu ndũkĩraga rũĩ rwa Cania. Wenda kuga mũrenda gũcoka kũrĩa mima yarĩ? Mumo ũgĩtũrire kũ takĩrĩ wanyua wa kweheria wakinyuĩrĩirwo gwitũ Gatũndũ. Warĩ we no ũtakĩrĩ mũciare, icio nĩ ng'ano. Okay. Tondũ ingĩkũrora rĩ. Uga nĩ ng'ano rĩ, wahota gũkũrĩa na hatirĩ bata ũkũrĩe. Mũndũ ũrĩa wakararirie rĩ, akĩnyuĩte mũno. Mũndũ ũrĩa wanyuire muma na agĩũkararia rĩ, nĩ Mwai wa Kibaki. Ta icio ngachira kau ndũkagere, reke tũgere njĩra ingĩ, reke tũke rĩrĩ. Ũhoro Reke ngwĩre. Kau rĩ. Akararia rĩ, kweretwo atĩrĩrĩ, kau arĩa kau mahĩtĩtie, na hĩndĩ ĩyo katiba ndĩarĩ kuo, gũtiarĩ fair, tondũ atĩ manyuĩte muma makiuga atĩrĩrĩ, Arĩ ho. Eh? Akĩrĩ nĩ Mũndũ akĩnyuire. akĩarĩ ho, Ĩ, nĩ gũkĩnyua akĩnyuire ndaya stories icio nĩ mathakarua rĩu rĩ. Atĩ maiguithanirie atĩrĩrĩ, tene kwarĩ na freedom atĩ mũndũ wa Kiambu rĩ, nowe wagĩrĩirwo gũtongoria Kenya tu, mũndũ wa Nyanza ndangĩka atĩa. Witupoi wa Kibaki arĩ ho. Ĩĩ, nĩ akĩnyuire. Rĩu maiguithanie atĩ mũndũ wa Nyanza ndangĩtongoria, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa gĩtũmaga Raila atigie tũkura tũnini mũno. Hau nĩho thĩna waumire hĩndĩ ya Kenyatta ahũrirwo na gũkũ Nyanza. Okay, kĩndũ kabera reke ngurie atĩrĩrĩ, kwĩna conversation ĩro ũhoro ĩgiĩ tau ta city. Ũngĩrora county ciothe cia Gĩkũyũ-inĩ, gũtirĩ tiga rĩu Nakuru, tũtirĩ na city gũkũ ũguo mũhurunjũko. Nĩkĩ? Nĩ tondũ city ndĩtuĩkaga nĩ ũndũ wa kũheo, ĩtuĩkaga nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa mekuo. Kũbataranagia kĩ, tondũ nĩ warĩ thĩinĩ wa kanjũ? Ĩĩ. Nĩ nĩ nĩkoretwo ndĩ chairman wa municipalities Kiambu County, na city ĩheanagwo na ũingĩ wa andũ. Population. Population nĩ kĩndũ kĩa mbere. Wa kerĩ nĩ services iria ikuo, wanyita? Ta irĩkũ? Ta rĩu, for example, Eldoret City rĩ, me nginya airport, international airport. Ndĩmĩoe. Nĩ kũndũ industrial kũu na kwĩ andũ aingĩ. Okay, haya, Ruiru no ĩtuĩke city angĩkorwo nĩ population ĩroragwo Ruiru, tondũ ĩ mbere ĩ andũ aingĩ gũkĩra Thĩka. No rĩu Ruiru rĩ, nayo ndĩrĩ mĩgũnda, ndĩrĩ stadium, ndĩrĩ parking, ndĩrĩ bus park ya kũigana. Nona nĩ services itũmaga kũndũ gwĩtwo city. Wenda kuga rĩu Ũguo rĩu no kĩharo mongerere. Kĩharo Thĩka. Thĩka rĩu yagĩrĩirwo, tondũ nĩ ũndũ wa nĩ marongererwo mũgũnda ũrĩa wa Del Monte. Mwongererwo mũgũnda wa Del Monte rĩ, rĩu wa Matangi governor rĩ, county ĩngĩcora smart city. Smart city nĩ rĩrĩ maũndũ marĩa gũtarĩ Thĩka rĩu marehwo, tondũ nĩ kwagĩa mũgũnda na meherie. Ona ĩkorwo nĩ intention, ona ĩkorwo Ĩni. Kana no nginyagia gwakwo kwĩna nginya airport? No nginya mambe macore mauge nĩkĩ na kĩ mararehe nĩgetha ĩheo status icio. Ũguo ndĩrĩ ĩraheo bado, tondũ ndĩrĩ na indo icio ci ciothe. Yaheo status rĩ, ĩtuĩkaga kĩ? City nĩ kuga no ũingĩre thĩinĩ wa city ĩyo, ũrĩe na ũnyue na ndũte kuma kũu, kwĩna indo ciothe kũu thĩinĩ, ndũrabatara gũka Nairobi, wanyita? Ũguo rĩ, kĩndũ ta Central Bank, KRA ci Eldoret kana Gĩthumo. Mũndũ wa Gĩthumo to nginya oke Nairobi, no okire gũcera, indo nyingĩ rĩu ciĩ kũu, twanyitana? Nĩkĩo Gĩthumo me airport, no Kiambu Ĩgĩtwo gũtirĩ. Kisumu City. Ĩĩ, nĩ no Kiambu gũtirĩ ona airstrip, ũguo hau twĩ No thutha. Mombatha nĩ city. No airstrip icio ciĩkuo rĩ, Mombatha nĩ city, tondũ rĩu ĩna indo ciothe rĩ, mbia nyingĩ ciumĩte gũkũ Kiambu. Ũguo ithuĩ no tũthire airport ciene, mĩrigo itũ no yambire ĩkinye kwene, ĩcoke rĩu ĩrehwo na marori Kiambu ĩgĩũka. So nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tũngĩtiga kuonwo twĩ Mount Kenya rĩ, mathĩna ma gwitũ nĩ mekuoneka makĩria, tondũ tũtinatarwo tũrĩ aingĩ mũno. To fitina tu ya kũhũra Gachagua kana ya kũhũra Gachagua. Ndĩndĩ kana ya kũhũra Martha Wangari wa Karua kana kũhũra andũ arĩa angĩ mangĩenda kũrũgama gĩtĩ, yet andũ acio nĩ mamũsupportire, onakorwo tũtige gũtirwo tũgĩcoka kũraihu mũno hĩndĩ ya Jomo Kenyatta 2013. Ĩĩ, na andũ nĩ maretigĩrire aingĩ maigua tũkiuga tũtuĩke region, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, Maretigĩra maraigua maretigĩra guoya. Nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ kura tweheria, no icio nĩ hakiri cia gĩcagi cia gũcoka thutha. Kiambu ĩ region, wĩna rũtha rwa gũka kũhoya kura kwĩ region. Ũke warie na region. Rĩu ũraria ĩ region, nĩgetha woka rĩ, wĩ presidential candidate, wĩ Kalonzo rĩ, kana wĩ Ruto rĩ, ũke ũtwĩre nĩkĩ ũkahe Kiambu, ti nĩkĩ ũkahe Mount Kenya. Twenda kũigua ruga ya maendeleo, tondũ nĩ tũramenya tũkĩte thĩinĩ wa siasa rĩ, tũtirenda maũndũ marĩa meranagĩrwo manifesto ya Mount Kenya, twenda manifesto ya Kiambu. Twĩre nĩkĩ ũrarehe gwitũ nĩguo tũkũne kura citũ. Inyuĩ mũngĩruta Ũguo candidate gũtirĩ rĩ? Mũndũ tũtiraruta mũndũ ithuĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgirĩrĩirio nginya Gachagua ũcio gũka Kiambu kwaria na andũ a Kiambu, no maũndũ marĩa kũmerĩra rĩ, nĩ ma Kiambu, ti maũndũ ma Mount Kenya. Ũhoro ũyũ wa ta rĩu ngwĩre kaũndũ kamwe, nĩronire ngathĩti-inĩ gũkĩrwo Tharaka Nithi kwĩna irathi cia ndoro. Ndacionire. Nĩwacionire kũrĩa deputy president umĩte, no andũ acio metuaga marĩ Mount Kenya, metagwo marĩ Mount Kenya na nĩ ma Mount Kenya. Ũguo rĩ, orĩa makĩarĩ Na tondũ, sorry, na tondũ Arĩa deputy president mũrata waku rĩ, arĩa makĩambia gwaka irathi cia ndoro, nĩ hĩndĩ maraka irathi rĩ. Kiharu Murang'a makire irathi tene mekĩraga kamburo. Ruiru maumire gwaka irathi tene mareka feeding program Ruiru. Kũu gwa Kĩng'ara? Ĩĩ, nĩ gwa Kĩng'ara, tondũ rĩu kũu irathi nĩ ciakirwo tene, tondũ ka area nĩ kanini na bara nĩ nini. Tũranyitana? We gwaku nĩ kũrĩ cukuru cia ndoro? Gwakwa gũtirĩ maũndũ ta mau. Gwakwa ona kĩrĩa kũrarĩ rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria harĩa ũrĩa warĩ mbere wakwa akinyĩtie gũthondeka irathi. Rĩu tamu ĩno ĩngĩ tũgũkorwo ithuĩ nĩ kũiriga mathukuru na gwĩkĩra kamburo ina indo ciothe. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna ma Mount Kenya matiganaine. Mũndũ wa Tharaka Nithi arenda irathi ambe ume ndoro-inĩ, no rĩrĩ atiganĩirio tondũ nĩ kuo gatiritiri ka Mount Kenya. Koguo gwĩ kũndũ president atarĩ akinya, president othe kwĩ matũra. Tharaka Nithi. Kwĩ matũra thĩinĩ wa Mount Kenya ta Laikipia. Ta rĩu barabara ya kuma Nanyuki rĩ gũthiĩ Rumuruti rĩ ĩrĩtwo ĩgũthondekwo kuma hĩndĩ ya Mwai Kibaki. Mũtara. Nginya ũmũthĩ. Mũtara. Mũtara barabara ĩyo tu ĩngĩhingũrwo rĩ ĩkũhingũra makĩria ma ĩka 100,000. Hihi nĩguo na tũikĩrie rĩ teke nĩguo there ũrenda kuga Laikipia ĩtie maũndũ mayo ta Laikipia? Ĩĩ, nĩ ta region. Ĩtekũnyitithania na kĩrĩma, ĩtekũnyitithania na Kiambu? Yes, politically andũ nĩ marie kwao. Ta ũkorwo ũrĩ wa Laikipia rĩ, Nĩgetha ũngĩtia kĩ? Nĩguo Ta ũriganĩrio ũrĩ wa Kiambu. Okay. Kana oya rĩrĩ, oya ĩnĩ county. Ta rĩu niĩ rĩ, ta rĩu niĩ ngĩthiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ, Laikipia, icio nĩ nyitanĩte handũ hamwe, ingĩtia airport ĩkĩrwo na hau na Nanyuki ĩkorwo na airport, kũndũ kũu kũhingũke. Ũririkane area yothe ndĩrĩ airport. Mũndũ wa Mandera, mũndũ wa kũ, othe mokaga gũkũ JKIA. Hakĩrĩ Nyaribũ ka airstrip? Ndauga airport. Oh. Nĩ kũrĩ airport na airstrip. So nĩgetha rĩrĩ maendeleo rĩ, andũ matige kũhiũhanĩrĩra handũ hamwe, mathiathie na kũu kũngĩ, tondũ Kenya ĩrĩa ĩtakĩtwo nĩ nene gũkĩra Kenya ĩrĩa yakĩtwo. Laikipia County nĩ ta kũnyitithania Nyĩrĩ County na Murang'a County ci hamwe na Kiambu ci hamwe mũgũnda. Andũ nĩ wanini. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ maendeleo. Mũndũ akinya mĩaka 18 Nairobi. Ta njĩra atĩrĩrĩ kũrũria nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria. CDF nĩ ĩbatiĩ kweherio? CDF ndĩagĩrĩirwo nĩ kweherio, yagĩrĩirwo kuongererwo. Ĩtagwo NGCDF. County government nĩyo yagĩrĩirwo kweherio. Cieherio county ciothe? Biũ, ciothe. Wakĩrĩ akĩrĩ kuo yoima ĩndo ya MCA. Gũkorwo ndarĩ Weyaka kuma county. Ndĩkĩo ndauga yeherio tondũ ndĩmĩũĩ. Tũkwauga yeherio tondũ nĩweherire. Ti maũndũ makwa niĩ, bũrũri ti wakwa. Niĩ ona ĩngĩeherio kana ĩkweherio rĩ, niĩ no ngũthiĩ na mbere ũrĩa thiaga na mbere. Ndauga nĩ ũndũ wa bũrũri. Tondũ niĩ wa mbere niĩ ndĩ presidential candidate. We? Niĩ ndĩ presidential candidate. Wakiuga Kiambu ndĩrenda presidential Ti thaa candidate. ici. Future. Ndĩrerirwo wĩna kĩama. Future. Niĩ But, ndĩ but wĩna political party? Aca, niĩ niĩ ngorwo ndĩ independent. Niĩ no nĩ independent senator yothe. Niĩ thiaga ndĩ wika. Niĩ rĩtwa rĩakwa kũrũria nĩ kĩama. Nĩ andũ arĩa mathurire rĩ, nĩwona ũrĩa ambunge arĩa angĩ magĩthurwo rĩ, wathuragwo nyoni ya Jubilee kana hurumbarũ. No wakinya he kũrũria, rũri rwakwa nĩ helicopter. Yarĩ helicopter. Rĩu nĩ ũcagũre, niĩ ndĩ rũri rwakwa, niĩ ona bendera ndĩ yakwa. Asante, thank you. Tukomba gũikĩria ni twĩna mũthuri, o twanya mũthuri ti Ngogo ya ĩkorwo nĩ akorwo agĩũka, no tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maingĩ matiganĩte marĩa makĩgũmĩire kĩrĩma gĩkĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgĩmainie na NGCDF, handũ marauga ona nĩ ĩbatiĩ kweherio ĩtwarwo thĩinĩ wa county. Nĩguo ningĩ nake kũrũria aroiga atĩ county nĩ ĩbatiĩ gũkorwo atĩ nacio ikĩheria, na andũ marauga atĩ county ici 47 inyihanyihio, nĩ nyingĩ mũno, hihi ciũke ta 8. Ciagĩrĩirwo kũninwo. Cibatiĩ kũninwo ci ciothe. Nĩ ũkorwo Nĩngũgũtarĩria. ũkĩmenyithia maũndũ macio. Twĩna Njoroge Kũrũria, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ North, na aratwĩra atĩ nĩ gũtuĩka Chania, nakuo kũrĩa South na ĩgĩtuĩke Gatũndũ constituency. Maũndũ macio ndũkĩmenya kũndũ kũngĩ ũtiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kuwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi, unaona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tugicoka ikereka ritu ria kero tugithia na mbere kwina maundu maingi muno magithia na mbere. By the way weri tutanakorwa NGCDF wena irathi cia GSS. Yes, turaki nie ndewa komiti ya githomo bathe ukoragwo thiini niguo ngwere ukoragwo uri wa kamiti thiini wa parliament ri thiini wa parliament ri nie ndewa komiti itagwo Public Accounts Committee. Iyo ni imwe na ni undu ndi independent. Iyo ni imwe iria nene kurora thirikari yaruta wira. Number 2, no ni Mũgĩkũyũ tu. Niĩ niĩ rĩu nĩnyendete maũndũ mau ma kũigua no niĩ tu. Ĩ atĩ makũroria. No niĩ tu. No niĩ Mũgĩkũyũ tu wa komiti ya gĩthomo Kenya ng'ima. Wa Mũrang'a kuo. Ũcio nĩ ndiakĩmũrutire agĩthiĩ defense na niĩ ngĩingĩra. Atĩ ũkĩmũruta? Ĩni. Ũkĩmũruta kana Okay. Kamũgĩcenjania. Nĩ tigũcenjania tondũ ndiarĩ defense. Okay, we athire defense na niĩ ngĩkĩrwo education. Ngwenda kuga atĩa? Maũndũ ma gĩthomo mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe Mount Kenya ng'ima, no Central ng'ima, Central nĩ harĩa haragio Gĩkũyũ gĩtũraria, no niĩ tondũ nĩ ithuĩ tũbangaga. Rĩu ngũcokerie JSS tũrakire irathi 6,000 6,000 Kenya ng'ima, na nĩ njake na nĩ ndĩku. Mbia cia capitation ici ireka siasa na andũ atĩ gĩthomo gĩa free nĩ kĩreheririo. Capitation ĩtũrĩte kuo na nĩ ithuĩ twekĩrire mbia thĩinĩ wa budget. Mbia ciothe ciĩkĩragwo thĩinĩ wa budget, na budget ya Kenya nĩ online. Wathiĩ online parliament-inĩ rĩ, budget ya hau no gũthoma ũgũthoma. Ũrore ya 2024 na ya 2025 wone kana nĩ tũrutĩte. Tũngĩruta tũtware kũ? After roads, education nĩyo nene mũno Kenya ministry, na nĩ tũrandĩkire arimũ 26,000 last year, na thaa ici nĩ marandĩkirwo na nĩ kũrandĩkwa JSS. Na promotions nĩcio irathiĩ na mbere thaa ici tũraria cia arimũ, na replacement nĩ ũndũ wa arĩa makuĩte na arĩa matigĩte wĩra na arĩa magĩthiĩte kũndũ kũngĩ. So ũhoro mwena wa gĩthomo wĩ sawa. Kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩranyitana wega nĩ model ya funding, tondũ nĩ gwacenjirio ĩrĩa ya tene ya mũndũ wothe, nginya mwana wa gĩtonga na wa mũthĩni maheo bursary cia university. Rĩu kũrathimwo ta SHA ũrĩa ĩthimagwo mũndũ case needy. Nĩwanyita? Ndaigua. Rĩu ĩyo nĩyo ĩrathiĩ na mbere, ĩyo nĩyo ĩtarĩ ĩraingĩrana na raia, o ta ũrĩa andũ raia matarĩ maraingĩrana na SHA. Mũti mũroya mawoni, andũ maroiga atĩa? Mawoni nĩ moetwo, mawoni nĩ moetwo. Andũ marauga atĩa? Information nĩ civic education nĩyo ĩtekĩtwo ground nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, thaa ici kũrathiĩ atĩa, tondũ nĩ gũkora mwana ndaramenya ekũ apply kũ na nĩ mwana ũrĩkũ ũra qualify. No mwana wa mũthĩni rĩ, nĩwe ũraheo mbia nyingĩ almost gũthoma free. Free of charge. No he kũringana na rĩrĩ, hĩndĩ wathiĩ kũihũria rĩ, maũndũ marĩa ũkũihũria kũrĩa mũciari waku nũ na nĩkĩ ekaga rĩ, nĩ megũcangĩra kũmenya ũkũheo mbia cigana. Nĩ ta SHA. SHA we nderi twaihũra na thuti ĩno ndĩrona ya gorogoro, ũngĩthiĩ thaa ici gwa SHA kwĩyandĩkithia, ũkũrĩhio mbia nyingĩ gũkĩra niĩ ingĩthiĩ njĩkĩrĩte gakũnia, tondũ andũ mathimagwo kũringana na ũrĩa weka atĩa woka. Ũngĩthiĩ wambie kwĩgana, mwana wakwa akoragwo Amerika, akoragwo wĩra kũ, o ũrĩa wegana biũ nĩgetha ũmũkenie rĩ, noguo ũrongererwo mbia. Ũngĩhenania. Ũngĩthiĩ ũmere hwaĩ ndũnarĩa, na nĩũĩ nĩ magĩkũrora magĩkuona, ũgũkora kwĩ mũndũ ũrĩhaga SHA 500, kwĩ mũndũ SHA 100, na kwĩ mũndũ SHA 1000 kũthiĩ na igũrũ kũringana na ũrĩa makuona. Na mũndũ wothe mwandĩke, o ũrĩa wĩna mũcara mũnene nĩguo ũrĩhaga igoti nene. Nĩguo tũcoke tũtonywo na siasa, tondũ no ngwenda kũigua meciria maku ũrĩa mahana rĩ. Waiga ũkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo. Ya gĩthomo. Na no nĩ Nĩũĩ no nĩ Mũgĩkũyũ. Na no Mũgĩkũyũ. We gwaku arĩ na ici igana cia form 4? Ndirĩ na exact number. No no wĩtie. No ciarĩ nyingĩ, no njitie, no njitie. No ciarĩ o nyingaingĩ. Ngwendaga gũkũhe wĩra. Kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩga rĩ, tondũ waiga ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo. Ndĩ thĩinĩ wayo. Kwarĩ na ciana kĩndũ 964 iria ciekire kĩgeranio gĩa KCSE. Ciana ngiri 48 kũrũria rĩ, ciarĩ na E. Theci. Kenya. Nuthu rĩ, ciarĩ Mount Kenya, ngiri 24. Rĩu nĩ ngwenda tũgĩcemania hĩndĩ ĩngĩ ũkanjĩra county ĩrarĩ, the region. Ũkanjĩra region ĩrarĩ na E cigana na gwaku. Nĩguo tũrie atĩrĩrĩ, kũngĩũka atĩa gũtuĩke o haha kĩrĩma rĩ, nĩ kwagĩa na I nyingĩ ũguo. Tu, no wĩke rĩrĩ, no prorata kuga atĩrĩrĩ, wathiĩ D minus, ũkorwo kwĩna ũingĩ ũguo nginyagia kĩ? Ũguo Nginya C. Kĩu na ndiabatara gũthiĩ gwetha gwĩka research, kĩguo gũcokeria haha. Gĩthomo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kĩgwĩte. Kĩgwĩte nĩkĩ? Kĩgwĩte tondũ gũtirĩ na ũnyitanĩri gatagatĩ wa mũciari, mwarimũ na mũrutwo. Cokera. Mũciari? Ĩĩ, stakeholders ya gĩthomo nĩ mũciari na mũrutani, na mũrutani na mũrutwo, na mũrutwo. Ngũhe mũhano na Gatũndũ North constituency. Ndĩrathire ndĩrakora primary igĩrĩ ciĩ handũ hamwe. Mangu Primary School, St Francis Primary School ciĩ handũ hamwe. Na cierĩ nĩ cia sponsor ũmwe wĩtagwo Catholic Church. Ndĩraria na Catholic Church, maretĩkĩra nyitithanie primary igĩrĩ nĩguo nyone mũgũnda wa gwaka college ya Gatũndũ North tondũ gũtirĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire kuga ũguo rĩ, andũ maragomire, mathomagwo news-inĩ kwa Inooro. Nĩkĩ? Thĩinĩ wa Mount Kenya ĩyothe rĩ, andũ nĩ mahũthĩtie gĩthomo mũno. Kĩhũthĩtio na njĩra atĩ, ta ngwetera haha mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ aigana me PhD. Ndũkorie mũteti, ũria mũthurani. Kwĩ aigana mathurĩtwo kũringana na academic qualifications. Ngũhe mũhana, ke ngũhe mũhano na Juja constituency, tondũ nĩ kũrĩ university ya JKUAT. He mwarimũ warũgamĩte doctor ũrĩa wĩtagwo nĩ Mustadi. Mustadi nĩ professor arĩ CC witũ wa gĩthomo Kiambu County minister, makĩrũgamana na mũmbunge ũrĩa wĩkuo thaa ici. O hĩndĩ ĩyo rĩ, mũmbunge wa kũu rĩ agĩtwarwo igoti-inĩ Kiambu High Court, akĩrwo maratathi make ma form 4 rĩ ti mega. Erwo ũguo rĩ, andũ a Juja arĩa mathire gũthurana rĩ, PhD holder haha na ũyũ ũtarĩ maratathi ma form 4, othe maiguithanirie kaba ũyũ ũtarĩ maratathi ma kĩ ma form 4. Mũstari athomithagia Jomo Kenyatta. Yes, nĩ professor. Matigire professor makĩoya ũyũ na cira igoti-inĩ. Nĩwanyita? Arakwĩra atĩa? Gũtiroragwo rĩu, acio marakwĩra ithuĩ tũtiroraga gĩthomo, tũroraga mũndũ. Ũguo noguo mahũthĩtie gĩthomo. Gĩthomo nĩ Ũrenda kuga ĩ tondũ rĩ ũrĩ thĩinĩ wa Ndakwĩra kamĩtĩ. Mount Kenya yothe rĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo professor no Kindiki. Mũndũ ũrĩa mũthomu biũ thĩinĩ wa siasa nĩ Kindiki. Mũndũ wĩ digirii cia kinya inya ithano. Ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ wa kũ inspire rĩrĩ. Niĩ ndĩ mwana ndĩ thukuru St Francis rĩ, ndenda kũhana ng'ania. Nĩwanyita? Ta rĩu niĩ mwenyewe rĩ, niĩ ndĩ masters level USIU. Kaĩ wathomire atĩa kũroria? Andũ nĩ meciragia ndĩ watu, no ndikĩmeraga, tondũ ũngĩmera rĩ, ũngĩra andũ nĩ ũthiĩte thukuru. Bathe ũngĩra andũ ndũrathoma no age gũthurwo. Ũngĩra andũ wĩ mũthomu ndũgathurwo. No nginya warie ũguo maragia. Nĩ ũngĩndora ciaca ciakwa, njaragia ũrĩa raia aragia, kiugo gwa kiugo, ũguo maragia nĩguo njaragia. Nĩkĩ? Andũ nĩguo mendaga. Ũngĩthiĩ ũkorwo wĩ mũhonoku mũno, ĩ we wĩ mũhunjia, ĩ mũndũ mũhunjia, mũndũ mwega biũ, we nĩwe ũtathuragwo. Ka andũ matendaga andũ Actually, atheru. Andũ matiendaga andũ atheru. Thĩinĩ wa siasa ĩno ĩrarĩ 2022 gĩthurano Ĩrakũrutire atĩa? Nĩ mambirie kũrũa andũ. Andũ arĩa marũgamaga president makĩambia kũrumana. Raila agĩta Ruto mũici, Ruto agĩta Raila mũganga, Raila na Ruto magĩta Wanjakoya mũndũ wa bangi. Then gwĩkwo na David Mwaure e reverend wĩna kara. Thutha wa andũ kũigua marĩtwa marĩa metanwo rĩ, mũici, mũganga, mũndũ wa bangi na mũhunjia, mũhunjia nĩwe warigirie. Wari Na mũtiro. Akristo nĩo mathuranaga. Akristo othe marora rĩ, makĩima mũhunjia, makĩima wa bangi, makĩima mũganga, makĩhe mũici na nĩ ahonoku. So rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, akenya nĩguo ũguo rĩu nĩguo akenya meciragia. Akenya merwo BBI nĩ njega, maugaga ti njega. Uhuru ehera, makauga rĩu tũheo indo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ũguo rĩu tũrauga ũhoro wa Kiambu region, ũguo nĩguo Uhuru augĩte thĩinĩ wa BBI. No mũrauga rĩrĩa eherete. Ehera rĩu nĩguo tũrauga ehere rĩu rehe Rĩu BBI. Arĩ mwega hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Ona kwĩ andũ maratinda makĩina Uhuru Ĩni. atĩ Uhuru nĩ mwega. Merwo nĩ Uhuru Ruto ti mwega na UDA ti njega, akenya maugire UDA nĩyo njega na Ruto nĩwe mwega. Ataninĩte tamu marauga UDA nĩyo njũru na Ruto nĩwe mũũru. Rĩu ithuĩ andũ a independent rĩ, ithuĩ tũtiarĩ a Ruto, ithuĩ tũtiarĩ a Raila. Ithuĩ presidential candidate witũ arĩ Wanjakoya na Reverend Mwaure, ithuĩ andũ a independent. Rĩu na tũramwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ruto nĩ mũũru rĩ, mũtimũrute, twĩkĩre Wanjakoya wa independent kana Mwaure, na nĩ ithuĩ twakĩrigirie. Ti atĩ mũraruta Ruto gũikare gũtarĩ kwarĩ na president candidate angĩ. Rĩu nĩwe wĩyũria atĩrĩrĩ, kana ũkwenda Mwaure, kana ũkwenda Wanjakoya, kana ũkwenda Ruto kana Raila. So raia rĩ, Koguo raia rĩ? Bũrũri ũyũ ũthũkĩtio nĩ raia, ti ateti, tondũ gũtirĩ mũteti wĩthuraga ona ũmwe. Nĩ kwĩyoba mwĩyobaga. Nĩ kũrũgama warũgama rĩ, andũ makara raini magagũthura, ũrorutĩrwo wĩra ũroaga kũrutĩrwo. Rĩu ta andũ acio ndakwĩra, for example Ajuja rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wao atanaria mbunge rĩ, rĩu thĩna nĩ waũ? Nĩ wa mũmbunge kana nĩ wa arĩa mathuranire? Ũtigire mũndũ ũrĩa ũthomithanagia, ũcio ũthomithanagia. Ndĩrona katarĩ na interest na Juja. Juja nĩ ndĩ interest nyingĩ mũno, tondũ nĩ investĩte kũu mũno. Ũguo nĩ ndĩmĩũĩ, ningĩ nĩ tũkorwo tũriganĩtie na ndakwe, tondũ nĩyo rĩrĩ nĩyo tũramenya nawe. Oh, Ĩrĩa- ĩĩ. Nĩyo sample constituency ĩraingĩrana na maũndũ maingĩ marĩa tũrauga, tondũ ĩ andũ aingĩ, nĩguo ĩ andũ aingĩ, ĩ investment nyingĩ ĩ thĩinĩ wa highway, okay, na ĩ andũ aingĩ na nĩ ĩkũrĩte mũno na nĩyo most growing, nĩyo rĩu nĩyo igũrũ thaa ici. Rũirũ nĩ ĩraihũrire. Rĩu Juja nĩyo ĩkuo thaa ici. Andũ atĩ na ngakwĩna ramia ngethiĩte nginya Juja farm. Yes, kũu rĩu Juja rĩu nĩyo ĩrakũra thaa ici. Mũndũ ũra invest rĩu ara invest Juja thĩinĩ wa Thika Na Road kwĩ taitũ yothe. Kũndũ kũu? Ĩ, taitũ ciĩkuo nene, cio cigĩragwo Rũirũ. Nĩ wega ũmenye cigĩragwo Rũirũ. Okay, nĩ wega, no hau ũragweta no ta njĩra atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, Ngwendaga gũcokera harĩ kaũndũ kau karĩrĩ ka huho. Ĩ, ka huho no warĩkia ũthiĩ wĩre Ngogoyo kĩbindi tũtinarĩkia, tondũ kwĩna kĩrĩa ngwendaga. Niĩ ndĩmwetereire mũno Ngogoyo. Ngogoyo tũtirĩ tũrarĩkia, no nginya ũke gũkũ. Na nĩ mũrata Ta njĩra wakwa, nĩ atĩrĩrĩ, ngwĩre ũguo. Conversation ya gũtuĩka ũguo wagweta, ndonire gĩthurano gĩathurwo, ũngĩarorire ũguo kũrĩa Gĩthumo, wonaga andũ othe nĩ maprofesa, madokta, na nĩ mathurwo ona kwĩna wave ya ODM gũkũ rĩ, nginya ũkaigua nĩ kũretanwo ciugo kagege, wetanwo ciugo, we nĩ ũkũigua ciugo iria ciĩtanagwo gũkũ. Rĩu ngeuria atĩrĩrĩ, kũroria ũngĩrora rĩ, twagĩrĩire gwĩka atĩa kũgĩa na andũ kwĩ, tondũ one, we ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa county assembly, rĩu ningĩ wĩ mbunge. No twĩna njenga andũ magatwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ũkorwo wĩkuo kĩrĩma, ona andũ makĩhĩtanagĩra gũkũ rĩ, nĩ atĩ ti quality, nĩ either nĩ mũcakwe kana ngunĩko. Ũraigua ndeto icio kana ndũraigua ndeto icio? Of Ngwĩre quality. ũmũthĩ quality ya rĩrĩ ya mũtongoria. Ya mũtongoria, no korwo hihi akĩrĩ mũcakwe kana korwo akĩrĩ mũtongoria, no ũkĩrwo atĩrĩ, "Ĩ, ũyũ ti mwega, nĩ acenjanio." Andũ makauga atĩ ĩ, ona okorwo agĩcenjanio akĩmũcakwe kĩnene rari ũhoro wĩgiĩ quality ndarĩ no no hĩndĩ kwĩna rĩngĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra, no ĩrwo atĩ tondũ hihi ndahana na ciaca cia gũkũ, nĩ acenjanio. Nĩ atĩa ũkwĩra mũingĩ ũkwĩroreire atĩrĩrĩ, quality ya rĩrĩ ya wĩra ũrĩa rĩu we wonete, either na tũgũteheria gĩtĩ gĩa president, kĩa MCA, na rĩu kĩa mbunge iria we ũcabĩte cierĩ? Niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, na merute na andũ a Gatũndũ North. Andũ a Gatũndũ North matuonirie, monirie Kenya ng'ima na Central yothe atĩ president no tũthure ũcio ũrĩa ũraiguĩka na itĩ icio ingĩ, no gĩtĩ gĩa gwitũ kĩa mũmbunge wa gwitũ rĩ, tũgũthura ũrĩa tũkwe tũkwenda. Tũkwenda. Na nĩkĩo mathurire niĩ ndĩ independent, itarĩ kĩama. Ti kanyamũ warĩ nako? Mbeca ndingĩkorwo na mbia gũkĩra Uhuru na ena candidate wa Jubilee, nĩwe warĩ namba 2. By the aina Jubilee candidate? Yeah, of course, nĩwe warĩ namba 2. Wanjikũ? Yes, na ndingĩkorwo na mbia gũkĩra Ruto, arĩ na candidate wetagwo Kĩgo. Kĩgo Na wa Njenga. UDA, ĩ, na UDA, na arĩ namba 3. Na ndingĩkorwo na mbia gũkĩra andũ acio angĩ 15, tondũ twarĩ 16, niĩ ndarĩ namba 16, ngĩcinda andũ 15. Ũguo andũ a Gatũndũ North mathuraga mũndũ. Andũ a constituency ciothe Kenya merute, ũgĩthura ũkamenya MCA na MP nĩ mũtongoria waku mũrĩtindaga nake kũu ground, na ũcio nĩwe ũkũrehe indo kũu constituency-inĩ, na nĩwe ũriugaga maũndũ marĩa me kũu kwanyu. Ũguo ndwagĩrĩirwo gũka kwĩrwo nĩ mũndũ wa nakũu nja tũgũthura ũ, tondũ mũndũ ũcio rĩ, tarĩu ndaiguire kiugo kĩũru mũno mũthenya wa ira ira kwĩ Inooro TV, kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩrarĩ na mũhecimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Akiuga rĩ, ndaigua auga atĩrĩrĩ, mũgathurĩra ambunge. Kĩu nĩ kiugo kĩũru mũno mũno mũno, tondũ mũmbunge nĩ representative wa constituency, wa andũ arĩa me kũu constituency, wa mathĩna mau me kũu constituency. Ti mũndũ ũthuragĩrwo. Ambunge matithuragĩrwo Ruto, No ta na ambunge matithuragĩrwo Uhuru, na ambunge matithuragĩrwo Leader. Wamwega ta wa mũru rĩ, ona Uhuru ndakigua akiuga athurĩrwo thigari. Yes, na nĩkĩo tũkinyĩte hau tũkinyĩte. Andũ a Gatũndũ North hĩndĩ ĩrĩa mathuranire rĩ, magĩthurĩra Uhuru Jubilee, na nĩ mamũthurĩire mbere TNA. Ndĩrakũria andũ acio matirĩ office ya birth certificate, nĩ ndĩrarehire. Ndĩrakũria andũ acio barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu nĩ njĩkĩrĩte kilomita 29 thaa ici nginya harĩa Barigito, nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere. Mathĩna marĩa ndĩrakorire rĩ, ndakorire o president athurĩirwo andũ ake mekũhota kũrutithania wĩra. No nginya mũndũ amenye atĩ president thura ũrĩa ũkwenda, ũcio nĩ wa bũrũri. Wenda kuga Na mũndũ maũndũ ahoe marĩa kura cia kĩama gĩake? Mũndũ nĩ athure mũtongoria oĩ nĩ wa gũkũ gwitũ, okorwo nĩ MCA na MP acio ũkoragwo wĩ very careful ndũkerwo Ĩ, nĩ governor mũndũ. Nake? Governor ũcio nĩ wa county. Tarĩu for example rĩ, governor wa gwitũ wa Matangi rĩ, nĩ nyonaga akĩte mathibitarĩ kũndũ kũigana ũna. No ndakĩte Gatũndũ North. Nĩwanyita? Ũguo angĩtwo kwa Inooro haha thaa ici rĩ, erwaria ekuo nĩ njakĩte mathibitarĩ Kiambu, no ndakĩte Gatũndũ North. Nĩwanyita? No rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩũrio ũndũ wa Gatũndũ North tu no ũrĩrie MCA na ũrĩrie MP, no gĩtĩ gĩakĩra gavana na senator na women rep rĩu kĩu nĩ kĩaneneha, ti kĩanyu. Nĩguo andũ merute na Gatũndũ North constituency mau ũgathura mũndũ ũramenya ũyũ rĩu nĩwe wa gũkũ, aya angĩ nĩ a bũrũri, tondũ bũrũri no wagĩre na bũrũri no ũkũre, no kwanyu gũtigwo gũtarĩ na kĩndũ. Ta rĩu for example barabara Gatũndũ South nĩyo ĩ bara iria nyingĩ piũ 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 Gatũndũ South, no ĩriganĩtie na Gatũndũ North gwitũ, na kuo nĩkuo gwĩ thĩna wa barabara. Ũguo rĩu rĩ, niĩ ta rĩu ingĩrwo njokio ndĩkie tamu na njokio, no thire tamu ĩngĩ hote gũkinya level ya Gatũndũ South. Nĩwanyita? Rĩu marginalization nĩyo ĩroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũgĩthura mũndũ mũtongoria rĩ, ũthurire kũrũria tondũ nĩ wa Rigathĩ kana nĩ tondũ nĩ wa Ruto kana tondũ nĩ wa Raila. Wariganĩrwo ti Raila ũgũthiaga gwakĩrwo bara, JSS ti Raila ũgũthiaga gwakĩrwo, ona ndoĩ ciĩkũ. Ũguo wathura ũkenie mũndũ rĩ, we nĩwe ũgũthĩnĩka mĩaka 5. Ũguo andũ matigithũkanie itĩ iria roko na itĩ iria nene. Na twanyitana kũndũ kũrĩa kwĩna irathi cia ndoro rĩ, president wakuo no Ruto. No gũkũ gũkorwo na irathi cia ngoroba rĩ, presidential candidate no Ruto, kana ona president ũrĩa wĩikarĩire rĩ, no Ruto. Ũguo rĩ, andũ madiru na mathĩna ma kwao nĩgetha mahote kũnina mathĩna marĩa roko magiaga andũ. Ta rĩu mũndũ wa gũkũ Machakos, hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua andũ nĩ mararĩa magathĩnja ngui nĩ kũhũta, magathĩnja nyamũ cia gĩthaka nĩ kũhũta, ciana nĩ tondũ mwananchi mũmbunge wa kũu rĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa Kalonzo, ngenie Kalonzo, no Kalonzo ndanatuĩka president. Bohũrwo na ndamu ici irendwo nĩgetha kwanyu kũgĩe maĩ tondũ mwĩna mĩgũnda mĩega rĩ, nĩ thirikari ĩngĩaka no mũtirĩ thirikari-inĩ. Na nĩkĩo Njaruo rĩu thaa ici andũ a Nyanza hĩndĩ ĩrĩa maraingĩrire thĩinĩ wa thirikari, tondũ ndĩna arata aingĩ mũno kũu mbunge, maranjĩra ĩno tũtingiuma tondũ thaa ici rĩ kwao gũtikoragwo na maendeleo, rĩu nĩo maragaya. Ta twĩre atĩ Tondũ gũkorwo wĩ chairman opposition nĩ kuga atĩa? Gũkorwo wĩ opposition nĩ kuga mũtirĩ mwena ũmwe na president, simply. No arehire maendeleo wenda. Kenya yathagwo nĩ presidential system. Kwĩ andũ njiguaga makĩhĩtia makiuga atĩ no ũkorwo opposition na ũrutĩre andũ wĩra. Maugaga atĩrĩrĩ, reke ngũthongere hau, maugaga atĩrĩrĩ, twĩna kĩhoto kĩa maendeleo tondũ tũrutaga igoti. Rĩu Koguo kĩgĩrai to nginya kĩhoto. gũkorwo. Rĩu gĩrai kĩhoto harĩa kĩrĩ. Mwĩna kĩhoto nĩguo mũndũ wa Gatũndũ North rĩ, ena kĩhoto gĩa gwakĩrwo bara. Ta we ndũrĩ independent, Rĩu kĩhoto koguo rĩ, ndũrĩ thĩinĩ wa thirikari. Reke ngũhe mũhano. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa thirikari. Ũkĩrĩ independent? Ndĩ independent kĩama. No rĩ, nĩ kũthiaga na rĩrĩ, wĩna relationship nao, mũrutithanagia wĩra nao. No nyingĩre kũhũra thirikari, no nyingĩre kwa Rigathĩ, hũre thirikari. No ingĩre gwa Kalonzo? Gũtirĩ kũndũ itangĩingĩra niĩ ndĩ independent. Nginya kwa Raila, ona no nyambie kĩama gĩakwa, ndirorio nĩ mũndũ. Tondũ niĩ thurĩtwo ndĩ mũndũ kĩũmbe. No kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo andũ a Gatũndũ North mena right ya gwakĩrwo bara rĩ, mwaki wa bara nĩ minister Chirchir. Na kwĩ hĩndĩ wĩrĩga kũmũhũra mũno. Na njĩra nene mũno mũno na tũkĩgĩa Nĩkĩ ekĩte? Nĩ kwaga kũnjakĩra bara iria ndĩrenda. Rĩu nĩarakire? Nĩ ara-advertise rĩu, rĩu tũrĩ arata mũno. Rĩu ndĩgua nĩwe minister ũrĩa wĩ igũrũ. Siasa ithiaga na interest. Niĩ okorwo ndũraka gwakwa njũĩ ndũrutaga wĩra. Ona rĩu tokorwo ndarikĩte maũndũ gwakwa, maũndũ. Ndũngĩoire tu thimũ ũmũhũrĩre? Atĩrĩrĩ, minister na MP rĩ, nĩ ta thĩ na igũrũ. Tondũ minister, arendwo nĩ MP 291. Etereirwo nĩ andũ 291 constituencies wathiĩ ake. Ũguo no nginya ũkorwo na relationship nĩgetha gabara karĩa koneka rĩ, tondũ karendwo nĩ MP othe rĩ, gũtuĩke we no wĩikĩrio kilomita ta 10. Ũtindatindĩke harĩa ũkinyĩte. Ta we waikĩirio kĩ? Wanegena? Niĩ nĩ ndĩrekĩrĩirwo Thika Magumu, rĩu kũrĩka biũ, 1.4 billion. Ndĩrekĩrĩrwo Kũrũria Road, Makwa Road. Kilomita ikũmi na inya. Kũrĩa gwetire na bara? Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩmĩakĩte. Ĩĩ nĩ. Kaĩ mathukuru ka andũ arĩa mauga meĩtaga na mathukuru ka tarĩ tondũ nĩ wakire. Kũmĩta ti ũndũ, tondũ niĩ nĩ niĩ ndokaga kwa minister thinacara. Ngatinda njarĩte raini, ngathiĩ ngĩokokaga, ngĩokokaga. Ta utakuona bara rĩ. Ta twĩre process, tondũ kwĩna andũ marugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matara support point ĩyo ndĩkorĩ mũndũ ũtara support thirikari ndangĩte andũ ake matingĩteithĩka, tondũ andũ arĩa marutaga wĩra na mena mbia ma PS na ma CS rĩ, nĩ merĩtwo ũũ nĩ thũ ya mũnene witũ. Ma minister nĩ a president, ti a raia, na nĩkĩo matithurĩtwo nĩ raia, mathurĩtwo nĩ president. Ũguo Nĩ maprofilagwo? Ĩĩ, nĩ mũno biũ. Angĩkorwo minister ndaranjoera thimũ niĩ rĩ, mũndũ wakwa agĩteithĩkĩra kũ? Angĩkorwo niĩ minister wa public service ndangĩnjoera thimũ rĩ, Huduma Center ngũruta kũna no ũkũrehe? Angĩkorwo minister Alice Wahome ndangĩnjoera thimũ rĩ, obici yakwa ya mĩgũnda no ũkũhingũra na nĩwe wagĩrĩirwo kũhingũra? Angĩkorwo minister Chief Justice Martha Koome ndangĩnjoera thimũ niĩ rĩ, no ũkũhingũrĩra igoti ũguo ndĩramũrehete Gatũndũ North ahingũre? Angĩkorwo Ruto ndaranjoera thimũ rĩ, na ndĩrenda ũkĩone bara ũrĩa ararĩka Mwangi rĩ, no gwaka? Angĩkorwo Hinga PS na nĩwe wakaga thoko, niĩ gwakwa ndĩraka thoko ithatũ cia ngoroba cirambata ta mbembe tondũ ndĩ thirikari-inĩ, ya Gatũkũyũ, ya Kamwangi na ya Kanyoni, ciothe cia ngoroba, na ciothe nĩ cia mirioni 400. Ũguo rĩu ni kuona 400 ndĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ raithi. Na o hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndĩraka college, o hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndĩraka bara. Ũguo rĩu niĩ tondũ wa gũkorwo thirikari-inĩ rĩ, ndirĩ na hinya wa kwaria na Ruto, wa kwaria na minister ake na wa gwĩtia mbia. Ta rĩu ngũrie kaũndũ kamwe, ũmũthĩ nũ ũgayaga mbia icio mwetereire? Nĩ mũnjaruo wĩtagwo Badi, nĩwe minister, no ciambĩte gũbangwo nĩ mũnjaruo wĩtagwo Atandi. Budget. Budget, mbia ciumaga budget committee. Ũguo ũtarĩ ũrekĩrĩrwo budget rĩ, ona Atandi no arege gũgwĩkĩrĩra? Ekona mũtioine gwĩkĩra atakĩũĩ kwanyu. So ndũ kĩrĩa kĩngĩtũmaga tũthererie ndeto icio tũtanaikĩria kũrũria rĩ, ũrenda kuga andũ arĩa matara support thirikari o mwena ũrĩa marĩ ta mbunge matigũkorwo magĩtwara maendeleo kwao? Gũtirĩ kĩndũ maratwara ndiakwĩra. Mĩaka 2 gũtirĩ kĩndũ megũtwara. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngũhe example. Ndakwĩra Huduma Center ĩrĩa tũrahingũrire juzi Gatũndũ North constituency rĩ, Gĩthũngũri gũtirĩ. Kwa Gathoni? Ĩĩ, gũtirĩ Huduma Center, matiũĩ nĩkĩ. Ndakwĩra gũkũ gũgwĩtwo Juja gũtirĩ, no nĩ indo basic. Haya. Simply irenda Ĩrikwaga kũ kwĩna ti maita maingĩ ti Nĩ na Huduma Center rĩ, ĩbataraga kĩ? Nĩ wambe ũthiĩ ministry, nĩ thirikari, nĩ goodwill ya thirikari. Ehe, nĩ wathiĩ ũgũthiĩ thirikari ha? Ĩ, wambe warie na minister nĩgetha wĩkĩrĩrwo plan-inĩ ya budget, ĩcoke ĩthiĩ mbunge, ũcoke ũmĩ-defend ĩ mbunge ndĩkarutwo, tondũ indo iria ithiaga Ũikare ũrũthĩrĩirie. Ĩ, nĩ tondũ indo iria ithiaga mbunge nĩ nyingĩ, no itingĩtwarana na mbia iria ciĩkuo. Ũguo gwĩkĩra kĩndũ ti ũndũ ta kũ-maintain hau nĩguo thĩna. Ĩyo nĩyo ĩtagwo budget process making? Yes, yambaga gũthondekwo nĩ ministry, ĩgoka kũhetũkĩrio mbunge. Ta rĩu hĩndĩ ya Gen Z magomete rĩ, magomete makiuga magĩcina mbunge nĩ ũndũ wa kũhetũkia finance Finance bill. bill. No kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcina ti mbunge. Macine kũ? Marĩ macine treasury, kũu nĩkuo finance bill yumaga, tondũ kwĩna ma Gen Z na professionals mekĩte finance na accounting mandĩkĩtwo gũkũ treasury, nĩo mathondekaga budget na finance bill. Ĩyo nĩyo magĩrĩirwo nĩ Ĩgacoka ĩkarehwo kwanyu? Kũrĩa nĩ kũhetũkio formally, ĩyo nĩ formality. Hĩndĩ ĩyo kũigua niĩ ndĩ mũmbunge ndithomete budget yothe, wĩtĩkie nĩ ma, tondũ niĩ ndĩ wa komiti ya Toko ndũrĩ na niĩ capacity. Ndĩ wa ti capacity, niĩ ndĩ wa komiti ya gĩthomo. Ũguo niĩ njũĩ budget ya gĩthomo peke yake. Oh, koguo ndũbatiĩ gũthoma yothe? Ĩyo ĩthometwo he ambunge mathomete ĩyo, ĩgayanĩtio na ministries na committee. Ministry ĩrepresentagwo nĩ committee thĩinĩ wa mbunge. Ũguo ministry yothe ya gĩthomo, maũndũ mothe rĩ, nĩ ithuĩ andũ 17 mabangaga. Ũguo ithuĩ tũgacemania mbunge na andũ a transport na environment na water na acio othe. Ũguo niĩ kĩrĩa gĩgũbangĩtwo nĩ ministry ya mining rĩ, na ndĩ wa education rĩ, niĩ ndingĩkorwo ngĩmenya. Nĩwanyita? Na rĩu komiti ya mbunge rĩ, nĩ representative, nĩ extension ya mbunge ĩ ng'ima. Chairman wa committee aigana speaker thĩinĩ wa committee. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wonire Gen Z mena hinya, he point marageria kũrehe atĩrĩrĩ, mbia nĩ iraiywo, mbia nĩ irahũthĩrwo ũru, which is a fact. Nĩ ũraiguire nginya president akiuga ũhoro ũcio, mbia nĩ iraiywo na nĩ irahũthĩrwo ũru. No rĩu Gen Z matiamenyire atĩrĩrĩ, nũ ũiyaga na ciyagĩrwo ha na nĩ document ĩrĩkũ iyaga. For example, hĩndĩ ĩrĩa mathire gũcina kwa MP rĩ, masi nĩ ũndũ wa mbia kũhũthĩrwo ũru, no aiguire makĩnegena atĩ mũtumia wa prime minister, mũtumia wa deputy nĩ matũmagĩrwo mbia na mena obici. Maiguire makĩnegena nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbia ũru. Na makauga atĩrĩrĩ, mbia ici ingĩrathiĩ thibitarĩ-inĩ na maũndũ mangĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mathire gũcina rĩ, macinire gwa Kuria wa Moro. Akĩrĩ we warĩ wa finance. Wa finance bill. No magĩrwo gũcina kwa Ndĩndĩ, tondũ Ndĩndĩ nĩwe wa bajeti. Mbia nĩgetha cithiĩ kũndũ rĩ, itũmagwo nĩ chairman wa bajeti. Rĩu Atandi rĩu nĩwe ũhana Ndĩndĩ. Rĩu mangĩracina kwa Atandi, tondũ nĩwe ũratũma mbia cirahĩtũkirio June. We nĩwe wandĩkĩte president cia KDC, state house ici, deputy ici, ministry, no ũguo we nĩwe ũcainaga na karamu gake. Nĩguo tũikĩrie rĩ, Ũguo ndĩratũrora budget atĩrĩrĩ, capacity rĩ, capacity nĩ bataranagia ũgũkorwo harĩ mũmbunge. Capacity thĩinĩ tondũ twerekeire gũthurana, na ngĩrora andũ matirĩ maroria atĩrĩrĩ, nũ ũbataranagia gũthiĩ kwa mũnya toguo twagweta ũhoro wĩgiĩ mbunge, nũcio ũbatiĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mbunge maũndũ macio ũrataratara haha? Mũmbunge rĩ, eka wĩra kanini mũno, maũndũ matatũ: gũthondeka watho. Gũthondeka watho gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ, tondũ na watho ũthondekagwo nĩ kĩrĩa ũthondekagwo nĩ legal councils arĩa me mbunge. O nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ mawakiri. Of course. Ambunge. Ambunge nĩ kũhetũkia mahĩtũkagia. Nĩguo atĩrĩrĩ, Gũthondeka. kũrĩ mawakiri andĩke mbunge. Reke ngũcokerie wega. Mũmbunge, ambunge othe na senators othe rĩ, gũtirĩ wĩra marutaga mũnene nĩ kũhetũkia kĩndũ kĩthondeke nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ other professionals. Nĩwanyita? Budget ti ithuĩ tũthondekaga, nĩ kũreherwo kũhetũkia, na nĩkĩo muonaga minister oka amenyitĩte agoka kũrehe mbunge. Nĩwanyita? Finance bill the same, watho the same, wambaga gũthondekwo nĩ ministry. Watho wambaga gũthondekwo nĩ ministry, bill ĩtekũrĩ private members, yumĩte na thirikari. Kũ mbunge nĩ kũhetũkia. Rĩu nginya motion nĩ ingĩenda kwaria mbunge rĩ, nĩ mbunge ndũgĩkĩaria kĩndũ o ũguo, gĩkwamba kĩandĩkwo nĩ maclerk, kĩahĩtũkio rĩ, kĩerwo nĩ kĩega rĩ, kĩhĩtũkio nĩ assembly business committee. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, capacity ya gũthondeka watho rĩ, mũndũ wothe no ahote, tondũ ndĩthondekagwo nĩ mũndũ e wiki, na ndũngĩhetũkia wĩ wiki, ĩyo nĩ mbunge ng'ima. Ũguo hau hatirĩ na thĩna. Capacity ĩyo ĩngĩ wanjũria rĩ, nĩ ya representation. Representation nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa committee ya mabarabara Kenya Roads Board yaikarĩte thĩ rĩ, no ũrũgamĩrĩire andũ a Gatũndũ North handũ hau. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma bũrũri marabangĩrwo kũrĩa State House rĩ, no ũrũgamĩrĩire andũ a Gatũndũ North hau, no ũrũgamĩrĩire rũrĩrĩ. For example, ngwĩre ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩeheria Ruto na weherie Kindiki thaa ici thĩinĩ wa mbunge, mũmbunge ũrĩa mũnene biũ nũ? Nĩ speaker. Nĩ Icũng'wa. Atĩa atĩa? Mũmbunge ũrĩa mũnene Kenya nĩ Icũng'wa. No pecking order ĩti speaker. Speaker ti MP, tondũ ti elected. Nĩ Nĩwe raia. Majority. Tondũ nĩwe majority. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩikara metha ya ĩrĩa ĩna Ruto na ĩna Raila na ĩ andũ arĩa itang'a iria nene rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkinyia magũrũ hau ti kũrũria, nĩ Icũng'wa. No wathiĩ ground Kiambu kana ũthiĩ kũrĩa Gĩkũyũ rĩ, ũgũkora mũndũ ũrĩa maracambia mũno nĩ Icũng'wa. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrumwo na gũcambio na kũnyararithio nĩ kũrũria na Kagombe na Wamũratha, first timers, na Beti. Ithuĩ twĩ first timers, ithuĩ no ũngĩtũruma kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, gũtirĩ kĩndũ tũrakuongerera. Tondũ mũtikinyaga metha-inĩ ya Tondũ gũtua cira. tũtirĩ anene. No harĩa Wetangula arĩikara rĩ, mũndũrũme tu peke yake ũrĩa ũkinyaga hau no Icũng'wa peke yake. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga andũ maume mwena wa thirikari moke kwĩ ground rĩ, simple ũrauga atĩrĩrĩ, ambunge othe moime thirikari-inĩ, wanyita, tũthiĩ kwĩ Rigathi. Okay. No takĩrwo Rigathi ũrarũgama. No. Kalonzo, Matiang'i. Ndauga twaria ũhoro wa Gĩkũyũ rĩu. Oh. Rĩu twakinya Mount Kenya. No no ka Mount Kenya. Rĩu ndĩ Mount Kenya rĩu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa watwĩra tume rĩ, ti mahĩtia kuma. Ũcio na ti wĩra mũritũ, nĩ wĩra mũhũthũ mũno. No nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ watigwo ũraigua ũndũ ona ũmwe nyũmba ĩracirĩrwo, ona ũmwe. Mũndũ ũrĩa thaa ici ũiguaga ndakwĩra nĩ Icũng'wa na mbunge arĩa manyitĩrĩire kĩ. Nĩ gũka ciaca icio cia Mount Kenya, nderwo atĩrĩrĩ, ĩhĩra kũrũria atĩrĩrĩ, Igegania hospital nĩ ĩrakirwo nĩ Wamatangi. Ĩrakwo kĩ? Gatũndũ North. Nĩ wega ũrie kĩrĩa ĩrakirwo. Ti ũru gwaka, Ngai amarathime okorwo nĩ marakire. No rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a Gatũndũ North mathiaga thibitarĩ Kĩnjabi, Kenyatta, Gatũndũ level 5 na Thika level 5. Ũguo hau makĩte rĩ, county government ya Kiambu rĩ, nĩ marekire wega, no tiguo tweranĩte na Wamatangi. Niĩ na MCA na ndamatwarire kwĩ Wamatangi, ngĩmũhoya ndĩnyihĩtie, na no ngũmũhoya rĩngĩ, rĩu nĩndamũhoya rĩa gatatũ. Atĩ gavana wa Matangi wĩtĩkĩre na gĩtĩo andũ a Gatundu North ũmakĩre level 5 hospital, either ũnenehie Igegania, ũnenehie Igegania Ngorongoro. Level kĩ? Level 3. Level 3 nĩ kũrĩa kana karakuĩrĩire, karĩa konagwo gakuĩrĩire kanyitĩtwo nĩ guka wao, nĩkuo kũu. Ongerere mandagĩtarĩ. Okay, ũguo rĩ, gwitũ gũtirĩ thibitarĩ simply. Na icio ingĩ No no wamwĩra, no wamwĩra agwakĩre? Nĩ ndamũ request. Okay. Na gĩtĩo kĩnene atwakĩre. Asante. Na ũguo no ũcio auga nĩ kũrakirwo rĩ, ĩyo nĩ sycophant. Niĩ ndindiraga na siasa cia sycophant. Niĩ njugaga okorwo nĩ gwĩkĩtwo wĩra nĩ kũru nĩ kũru. Ta rĩu ngwĩre kaũndũ ga county, nĩ ma county government, tondũ ngoretwo kuo, nĩ makĩte ECD thaka mũno, kĩndũ gĩthaka na tharĩ ya piũ piũ, ona mũndũ nĩ aconokaga. Niĩ ndĩ MP ngĩaka primary ĩyo ĩngĩ rĩ, wona ũrĩa natharĩ ĩhana rĩ, nĩ wona ĩno natharĩ ĩ kĩrathi kĩa igũrũ, tondũ ĩna nginya mĩcuha. Na niĩ tondũ ndarĩ county rĩ, ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kuo rĩ, gavana arĩa marĩ kuo matiakaga atĩa ũguo. No guoka nĩ thibitarĩ rĩ, wondi ciakwa rĩ, ndĩna wondi mwana ataciaragĩrwo. Ta Gĩthobokoni na Gĩtuamba nĩ kwagĩrĩirwo gũthondekwo. Okay. Yes. Borogame twĩna mũthuri ti Elijah wa Kororia, tũgĩcokereria tũgũkorwo na tũgĩtonya thĩinĩ wa ciaca ici, na kĩũria kĩmwe tũroria nĩ atĩ nĩ aya hihi mũgagĩkorwo mũgĩthura quality ya ũhoro wĩgĩmainie na hihi na gũtwĩra experiences ciake e mbunge na matũra marĩa mangĩ nao matũmaga andũ mahana atĩa. Rĩu tiragire o kũrĩa we ũkenda gũthurana thura, no hihi hihi andũ makoragwo mahana atĩa kuma matũra mothe, na mũno mũno kana nĩ mwena wa Rift Valley, kana nĩ mwena wa Nyanza, kana nĩ mwena wa Ikamba-inĩ, kana kũrĩa gĩcũa-inĩ? Na ũtanakinya he mũthurwo rĩ, mũthurani airwo kwahana atĩa? Okay, tũgũkorwo tũgĩcokia mũthurani akwagĩrwo na airwo mũthurwo. kwahana atĩa, Akwagĩrwo na airwo kwahana. gwĩciria atĩa, na airwo gwĩka atĩa? Tũkũmaikĩria nini tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kiuga tũikare ũguo na ngĩtĩĩa matua marĩa watuire na ngĩtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndacaini marũa ma ndigano. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda, Anupama? Nĩkĩ kĩngĩ we ũrenda njĩke? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ĩ, na wagĩthiĩ ũkĩre ngogoyo no tũgũkĩmwetereire na rĩrĩa rĩngĩoneka rĩ, Nĩngũmwĩra. ndakanagĩe na thĩna. Nĩ mũrata wakwa, nĩ ngũmwĩra. No nĩ rĩrĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ. nĩ athurĩtwo kũrĩa Mathai-inĩ. Kũrĩa Mathai-inĩ. Tokorwo nĩ kũmĩrire mbara ya ng'ombe. Ĩ, no korwo ĩ, no niĩ ndirakaragĩra atongoria rĩrĩa tondũ na inyuĩ no kĩhoto mũtĩkaga. Twamwĩta nĩ njũĩ mĩcemanio. Mũgatiga maũndũ manyu mũgoka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kũrũria kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũguo, a possibility ya Gĩkũyũ gwĩkora kĩrĩ thĩinĩ wa opposition. Wa mbere ngwĩre atĩrĩrĩ. Haya, ke ngũrĩkĩrie kĩũria gĩakwa. Kũrĩ andũ arĩa a mwena wa mũng'ethanĩro marahotire gũtonya thirikari-inĩ rĩ, mamwĩraga ũkorwo wĩ Rĩu tawe tondũ wĩ independent. Ndirarĩ wa thirikari. Na mwena rĩu wa ODM na arĩa angĩ marakĩingĩrire metagwo experts. Yes. Mũrĩa mũranyua cai mbunge rĩ, experiences ciao me opposition maugaga atĩa? Nĩ ta experience ya rĩrĩ, nĩ ta experience ya Rigathĩ na Koimbũri na MP yake. Experience nĩ rĩrĩ, merĩga Ruto kũmuona na maitho mena mĩaka na nĩwe ũrathana. Kwaga kuonana mũthamaki nĩ kuga atĩa? Aya, Kenya yathagwo nĩ presidential system. President nĩwe wathanaga Kenya ng'ima. Hau nĩ tũiguithania? Nĩ twanyitana hau. Ti ũrĩa katiba ĩkoragwo. Ti hybrid. Aca. Niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩkĩra andũ aga tondũ no thĩ hatarĩ na thirikari. Tondũ ndiakaga na mbia ciakwa. Tiga cia CDF. Ĩĩ. Nayo budget gũtirĩ budget ona icio cia CDF no cia thirikari. Nayo budget ndĩngĩhetũka Ruto atoĩ. Na cabinet na minister. Uga ĩĩ. Na cio maendeleo mau ndĩreka gwakwa rĩ, ti niĩ njakaga, nĩ ministry yũkaga. Nĩ niĩ njakaga through ministry, no niĩ ti niĩ. Ti niĩ ngũ procure, ti niĩ ngũtũma engineer, ti niĩ ngwĩka tendering, ti niĩ ngũrora, ti niĩ ngũrora nĩa megwaka, na ti niĩ nga launch. Nĩ ministry. Angĩkorwo ndũkĩrĩ na ministry rĩ, andũ aku metereire kĩ? So experience cia andũ ta arĩa manakorwo marĩ nja wa thirikari, ta ta Nyanza. Nyanza ndĩrakwĩra thĩna ũrĩa makoretwo naguo, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ngũkũhe example na mũndũ wa Mount Kenya. Kendie kũgweta mũndũ. Kenjuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa me mũng'ethanĩro a Rigathĩ ũmũthĩ rĩ, matithiaga he president. Matithiaga PG. Magĩthiĩ kwĩ ũ? Makĩrĩa UDA. Makĩrĩa UDA na mauga nĩ a kĩama kĩngĩ. Koguo rĩu matiĩtagwo State House. Maragĩtwo, ona matakĩigua, ona ũtakĩhota gũthiĩ na ũrumĩte president wiki ng'ima ũcoke ũthiĩ ũkamuone guoko. So kwaga kũmuona rĩ, kwaga nĩ kuga kũmuona nĩ atĩa? kuga maũndũ ma gwaku matinakinya thirikari-inĩ, makinya kwĩ MP, na MP ndangĩgũteithia. No nĩ matũmagĩrwo CDF. CDF nĩ ĩgũtũmwo nĩ ya mũndũ wothe. CDF ti maendeleo. Ndũkanakĩrwo kĩrathi kana wakĩrwo kĩndũ gĩa CDF uge nĩ maendeleo, na nĩ njĩraga andũ ũguo. Ta rĩu niĩ haha ndirĩ ndĩragweta irathi iria njakĩte thukuru-inĩ. Tondũ ona ũngĩthura ũ kana ũthure ũ, CDF no ĩrĩũka. Maendeleo nĩ kĩu ũgĩraga gĩtarĩ gĩa CDF. Ta ũrĩa ndehete thoko, ũguo rĩu ndĩragweta thoko cigana ũna, na ngagweta mbia, na technical college ya Mang'u. Ĩyo ti CDF. Na igoti rĩu ndehete rĩ, ti CDF nĩ gũthiĩ gwetha Chief Justice kũrĩa rĩ. Ahe igoti. Ũguo rĩ, Agĩkũyũ ũguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ opposition. Tondũ Raila no ũrarĩ mũnene wa opposition, no ũrahũraga thirikari. Ũmũthĩ ũyũ nĩ Rigathĩ ũhũraga thirikari. Ũguo nĩ opposition leader. Wanyita? Ũguo mũndũ wothe Rĩu kwĩna maendeleo megũka Mount Kenya. Nĩ nake mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ena mbunge 15 peke yake. Ũguo aya angĩ othe rĩ, marĩ ona thirikari. Hau nĩho mũnyaka ũrĩa wĩho. No rĩu rĩ, mood ũrĩa wĩ ground rĩ, nĩ wa opposition. No wĩkĩre president kĩnyiria kwa kũrehe maendeleo. Ta rĩu ngũhe kaũndũ, tiga maendeleo nginya gũcera. William Ruto erĩga Mount Kenya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa augĩrĩirio mathiko Embu, hĩndĩ ĩrĩa marĩ na Uhuru, no ũririkane? Hĩndĩ ĩyo nĩguo erĩga Mount Kenya. William akĩrĩga kanitha kwanyu na haha Kiambu anga Limuru hĩndĩ ĩngĩ. Mathiko ma Icũng'wa? Ĩĩ, tiga mathiko ma Icũng'wa. Kanitha nĩwe wathiĩte gũthoma. Kanitha? Kanitha nĩwe wathiĩte gũthoma. Akiure nĩ athiĩ akĩonaga manyũmba na hau rũgongo. Na gũkwĩra atĩrĩrĩ, kanitha nĩwe wathiĩte gũthoma. Twauga kũ interact na andũ rĩu ndoka twarie tarĩ ũrata. Ũrĩa, okay, nĩwona ũrĩa aracinaga thamaki Gĩthumo? Weekend agaikara kũu na ndarauma. Ũguo nĩguo ndĩrauga. Ũrĩa ararĩ Mombatha araikara weekend ng'ima rĩ, ũguo nĩguo ndĩrauga. Ũrĩa ararĩ kũrĩa Marsabit araikara rĩ, ũguo nĩguo ndĩrauga. Tondũ rĩrĩ, niĩ ona niĩ mwenyewe rĩ, ona tigana na Ruto, matũra marĩa thiaga ngaugĩrĩrio rĩ, niĩ mwenyewe rĩ, na matũra marĩa ndĩrathiĩ ngakenererwo rĩ, ingĩthiĩ marĩa ndĩrakenererwo. So, andũ mena right ya maendeleo gĩkatiba, no katiba implementagwo nĩ andũ. Nĩ wanyita? Katiba implementagwo nĩ andũ. So, mũndũ wĩ opposition, kwanja mũgĩkũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo opposition tondũ nĩo mekaga biacara. Nĩ mahĩtia manene mũno. Na thaa ici agĩkũyũ na matingĩramakio nĩ rĩrĩ, matingĩramakio nĩ Ruto must go. Ruto must go rĩu ti ũndũ mũnene. Wewe twatigaria budget cigana? Twatigia budget ithatũ. He mũtongoria kana igĩrĩ? Ithatũ. Nĩkĩ? Ĩno tũrĩ tihutia, nĩ hĩndĩ ĩrambia kũhutio ya 2026 ya 2027. Na 2027 ĩgagĩkorwo o to ĩgakorwo nĩ budget process making. No ĩkĩrĩ nĩyo nĩ budget full. Tũgĩthiĩ gĩthurano. Ĩĩ, nĩ budget. A budget is a budget. Thirikari ĩgĩcoka kana maka implement kĩrĩa ĩgakorwo. Budget ndiũĩ no budget ndiũĩ no ũraingĩra kana no ũtaraingĩra. To kĩrĩa gĩatũma Bata njũĩ rĩ. Rĩu kĩrĩa ona ndĩrageria gũkũria tondũ nĩ twerekeire gũtiriha kũrũria rĩ. Yes. Ndĩraiguire ta mwathiĩ mũtigakenererwo angĩkorwo hihi mũtirĩ na ciaca cia Mount Kenya. Rĩu ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũkoragwo thĩinĩ wa mbunge rĩ, gũkwendwo maendeleo marũgame kana gũkwendwo gwĩkwo atĩa? Gũkwendwo mũndũ mũtongoria rĩ na andũ ake macagũre kĩrĩa mekwenda, macagũre opposition kana macagũre gũkorwo thirikari-inĩ. Ta rĩu constituency iria ciakĩtwo mũno rĩ, ta rĩu kwĩ mwanake umĩte gwitũ Gatũndũ North wĩtagwo Mwago, nĩ MP wa gũkũ Nairobi town. Gwake gũtirĩ thĩna wa bara na maĩ na maũndũ mau mothe gũtirĩ. Ũguo ũcio ndarorio nĩ mũndũ, ona angĩthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mũrata wakwa, angĩthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndarorio. No niĩ ngĩkinya rĩ, o mũndũ arauga gabara ka hao, thoko ciakwa rĩ ciĩ nuthu. Ũguo ingiuma thirikari-inĩ andũ akwa nĩo megũthĩnĩka. No niĩ ngiuma thirikari-inĩ thiĩ mwena wa mũng'ethanĩro nyambie kũhũra Ruto rĩ, ngwambia kwĩrwo ndĩ njamba na nĩ ndĩ ũrũme na nĩ ndĩrarĩrĩria rũrĩrĩ. Kwarĩrĩria rũrĩrĩ nĩ kũrumana, warumana nĩguo kwarĩrĩria rũrĩrĩ. No mũndũ ũrĩa wathiĩ agĩra thoko oka nayo rĩ, ndagĩra college ndoka nayo rĩ, ndikwĩrwo nĩ ndĩrarĩrĩria rũrĩrĩ. Mũingĩ rĩ? Rĩu mũingĩ ndũĩ nĩ kwarĩrĩria rĩ, kana nĩ kwarĩrĩria mone maendeleo kana nĩ kũthiĩ kũmarumanĩra. So thĩna nĩ mũingĩ? Thĩna nĩ mũingĩ. Thĩna nĩ athurani? Thĩna nĩ athurani a kũndũ kũngĩ, no ti a Gatũndũ North, tondũ gwakwa niĩ matikoragwo thĩinĩ wa kĩama, ithuĩ twĩ partyless. Tondũ rĩu niĩ njĩrĩtwo nĩ andũ, niĩ thiaga ngĩũragia andũ njikare thirikari-inĩ kana thiĩ mũng'ethanĩro, makanjĩra we ikara thĩinĩ wa thirikari. No to gũikara thĩ, nĩ gũikara thĩinĩ wa thirikari na o mwaka thĩinĩ wa budget ũgatwĩra nĩkĩ warehe thĩinĩ wa budget. Rĩu niĩ njĩkaga ithabu rĩa o mwaka o mwaka. Ta rĩu thaa ici ndĩna college ya Mangu Technical College ya 300,000,000 na hostel thaa ici tũraka. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tũrambirie last week Kanyoni Market, Modern Market ya 57,000,000 thaa ici tũraria thaa ici. Ũguo rĩu niĩ heanaga ithabu rĩa o mwaka o mwaka ndoka na kĩ, na nĩguo ndĩ advertise Kũrũria Road na ndĩ advertise Thika Magumu ĩyo ĩtigarĩte, na ndĩ advertise Kamunyaka, Kanjuku, Kaibere, Rami. Ũguo niĩ ndĩna kilomita 28 thĩinĩ wa budget ĩno tũrĩ. No andũ mangĩenda nyume rĩ, no nyume nĩ raithi, ona nĩguo raithi biũ, tondũ ciaca itarĩ thirikari-inĩ rĩ, thirikari nĩ ĩrahũrwo. Ũguo niĩ ingĩteithĩka ndĩ mũmbunge ndĩ mũng'ethanĩro na wa andũ akwa mathĩ mathĩnĩke. Kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ kũrũria, mangĩenda makorwo marĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana mwena wa mũingĩ nĩguo magathurwo rĩngĩ. Ĩĩ, nĩ. We ndũramaka? Nĩ rĩu rĩ. Atĩ no korwo matigakorwo makĩrora maendeleo Kwĩ na mũingĩ magerere rĩrĩ, gũthura rĩngĩ. Mũingĩ ndũkoragwo wĩ mũgĩ njĩra iganaine. Kwĩ mũndũ gathura mũndũ nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa arĩ tu, ũrĩa areka ti thĩna. Nĩ ndakwĩra kũndũ mũndũ warĩ na thĩna wa certificate na mũndũ wĩna PhD makauga ũyũ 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 nĩwe. Wanyita? Gũthiaga na mũingĩ ũrĩa ũrenda. Ta rĩu nĩ andũ akwa mangĩthiĩ manjĩre atĩrĩrĩ, tũtirenda kũigua Ruto onake na maũndũ make mothe na mbia ciake. Ũngĩka atĩa? Ingĩthiĩ mwena ũrĩa marenda ndagĩka, ona ndingĩcire maita merĩ. No rĩu tondũ akwa rĩ, akwa mahana kanyũi, na nĩ ũru mũno gũthurwo kũndũ ta tondũ no thiĩ kwĩna andũ ũgĩ, tondũ mũndũ ũyũ rĩ arahe pressure. Twacemania ona ndarenda kũmenya kana ndĩ wa finance bill kana ndirĩ wayo, aranjũria kĩna kĩahana. Simply aranjĩra rũciũ ũroke kwa ministry ũke na mbeca. Ũguo ũkorwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ andũ aku ũrathĩnia, tondũ thirikari nĩ ya gũteithia matũra. Na hĩndĩ ĩyo wathiĩ mbara ya kũruta mũndũ gĩtĩ-inĩ ya Ruto must go, reke raia mamũrute na kura, tondũ gĩthurano gĩatia mwaka ũmwe thaa ici rĩ, gĩthurano andũ mare raini rĩ, Ruto must go, ndũreke ĩkwo nĩ arĩa mamũingĩrĩrie na nĩo maikirie kura. Tondũ rĩu niĩ wahe wĩra wa gũkũrutĩra mũndũ aingĩrĩrie rĩ, niĩ ndirĩ wa UDA, niĩ ndiamũthurĩte, niĩ ndiamwekire campaign, we nĩwe wamũthurire. Rĩu niĩ andũ akwa ndĩmeraga ndũkahe wĩra wa gũthiĩ gũthurĩra kĩ president 2027 rĩ, thura mũndũ ũrĩa we ũkwenda. No nawe mũndũ ũrĩa ũkũrutĩire wĩra rĩ, na nĩ ndĩmeraga niĩ maendeleo nĩ agwo nĩ Ruto. Okay? Ũguo rĩu tuge mũndũ nĩ athura 2027, andũ akwa mauge atĩrĩrĩ, MP ũyũ nĩ aruta wĩra, manjokie. Hatirĩ bata ũnjokie ũcoke ũthurĩre Kalonzo nĩ tũtiũine nake. Tũngĩkamenyana hau rĩ, mwaka witũ nĩ wathira. Wanyita? No ũngĩona timu ĩno ya Ruto na kũrũria rĩ, nĩ matũrehera 1 2 3 4 na nĩ twerana atĩrĩrĩ, twamũcokia rĩ, mũrehe 1 2 3 4. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Okay. Kwĩna barabara ĩno ya yarĩ ndera gwanga nĩ kwarĩ nginya njogu na mbogo ya kuma Thika. Ĩyo nĩyo Magumo. Nĩyo Thika Magumo. Nĩ ĩrekĩrwo rami? Nĩ twĩkĩrĩte kuma Thika. Ĩgakinya Nĩ ndakũria ũguo nĩkĩ? Ngĩthiĩ Naikuru rĩ, ndũĩ tũcokaga o Rwaka. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ tũtigĩtie kilomita 20 yumĩrane kuma flyover nĩguo ũgerage hau ũgĩthiĩ Thika. Hiti nĩ ikweherio? Itingĩeherio tondũ kwĩna mũtitũ. Kĩrĩa twĩkĩte nĩ gũthondeka bara nene na ĩgatherio wega na of course Kũna nĩ gũgwĩkĩrwo kũna njugu. signs, nĩ gũgwĩkĩrwo signs tondũ ũngĩkĩeheria mũtitũ wa Kĩeni na ndũngĩkĩeheria ngĩma iria ikuo, gũtirĩ hiti ciĩ kũu. Mũtitũ wa gwitũ nĩ ũrĩ heho, ũguo nyamũ iria ikuo nĩ ici a njogu na icio ingĩ. No nĩ wĩra waku kũrora njogu ũkĩhĩtũka ũgĩtwara ngari, ti wĩra wa thirikari. Wona njogu ũkamĩeherera. No rĩu ĩyo rĩ, nĩyo ndakwĩra tũra-advertise-ire. Tũrane mũndũ ũngĩ tondũ ũrĩa warĩ ho ndarahotete kũrĩkia. Nĩguo tũtirihe biũ, kwatuĩka tũkinyĩrĩkaga ũhoro nĩ atĩ mũreĩta region tondũ nĩ mũranegotiate gĩtĩ kĩa deputy president. Thengiũ mũno. Ithuĩ tũtirenda gĩtĩ ona kĩmwe kĩa region. Tũtirenda president na tũtirenda deputy na tũtirĩ na candidate. Na andũ arĩa mena siasa icio cia kuga tũreĩta region nĩguo tũhingĩrĩrie Rigathĩ kana Kĩũnjũri kana mũndũ wa kũndũ kũngĩ kura. Gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio gũthiĩ gwetha kura Kiambu. Wauga moke mamũhoe kura ta Yeah, region? of course, mũndũ nĩ gĩtĩ kĩa region ti gĩtĩ kĩa president. President arũgamaga bũrũri. Nĩ ũka defend gĩtĩ gĩaku? So ngĩkũrĩkĩria hau rĩ, mũndũ ndakaigue ena hinya wa kũingĩra Kiambu region ũkawarie na andũ na ũhoe kura. Nginya Ruto no nawe ũgĩũka. Ona President Ruto agoka kwaria na region? Ona thaa ici aragia na region. Thaa ici ndatwĩraga maũndũ maku kũngĩ. Atwĩra twĩre maitũ, twĩre maitũ tondũ rĩrĩ egũtinda agĩtwĩra ũtwĩre kĩndũ kĩ Mũrang'a. Wanyita? Ta rĩu kwĩra mũndũ wa Gatũndũ no Gacege kana Gakoe nĩ tũraka Thika Smart City. Yateithĩria mũndũ wa Matarakũ. Atirĩ. Ũguo ithuĩ tũrenda rĩrĩ kĩndũ gitũ tondũ kura tũikagĩria gwitũ local. Rĩu maendeleo na matuĩke Na kura icio rĩ, mũgacihatithia ministers igana ũna harĩ ũrĩa ũgathurwo. Exactly, rĩu tũrorete njĩra ya kwĩra Ruto atĩrĩrĩ, kana president ũrĩa ũraingĩra, kura citũ nĩ ici. Ũguo rĩ, ithuĩ minister tũrenda ta igana tatatũ, na nĩ tũgũkorwo na hinya nginya wa kuga ministry ĩrĩkũ. Nĩkĩ? Tondũ kura nĩcio arenda na angĩaga cia Kiambu ndũngĩingĩra. Tuma na mũthuri ti Njoroge kũrũria nĩwe mũmbunge wa Gatũndũ North na akiuga ti Gatũndũ North ĩgwĩtwo Chania. Nĩ Chania constituency. Na South kũrĩa gwa Kagombe nayo ĩkorwo ĩgĩtwo Gatũndũ. Twacokia ngatho. Yes. Ũkĩre Ngogoyo no tũkũmwetereire. Nĩngũmwĩra. No wega mũthenya Andũ ũrĩa mauga rĩgĩkorwo. Chania constituency ĩ Kiambu region. Kenya. Republic of Kenya. Ithe nĩ mũthuri wĩtagwo Gacehi. Nĩ former MCA wa Mang'u. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Pastor Kamori. Na wa kũrĩa Kanjũkũ. Na Othe tũkwĩre majani Kagombe maingĩ. atĩrĩrĩ, harĩa exit 14 andũ no metereire abange thitĩnji ĩyo. Stage ĩyo ti ya Kagombe, kũu nĩ Juja. Mũndũ ũrĩa mũgũnda Harĩa exit 14. Exit harĩa Kenyatta Road. Matatũ ikĩrĩ ciake. Iti cia Gatũndũ Matatũ South. ciake area ti yake. Ũguo mũndũ ũrĩa ũgwetha nĩ rĩu andũ a Juja hau megũthiĩ kahũa-inĩ methe MP wao kahũa-inĩ mamuona mamwĩre. Etagwo andũ aya othe kĩndũ kĩmwe ndĩrarĩkirie kũmenya atĩ ti aya othe tuonaga twĩtaga gũkũ. Andũ aya makoragwo marĩ arata njokaga kũmakora kũndũ marĩ hamwe othe. Tũgĩtiriha kiugo kĩa mwathani thimo 24 ithano, thimo 24 ithano ĩroiga ũũgĩ wĩ mbere ya hinya, nakuo kũgĩa na ũũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Tũcemanie hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa redio ya Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Mũgĩe na mũthenya mwega hĩndĩ ya tabarĩra itũ ya Ũkera.